Ndiriwe tukwabiria hau na nigetha turanie acne niki na mwiroreri itikira tutiga kuriria kiuria turika utufuatiririe na SMS yaku ya 22488 nigetha tote gukorwo tukemukira kiuria gia corona nigetha tuteithanie ni uthumbũragwo ni acne hi tarenge ni undu kugiite kahinda karaya mundu mwi hakuhi nake itikira tuteithanie hwaini tukwira maita maingi take advantage tondu ino ni thibitari tari marihi consultation free na imagine thari mwaingira kwi ndagitari akuhea ndagika igiri imwe athiete muno ithatu no gatiga marihi maingi fiu no guku it's free and it's for 1 hour ko ugathikiriria ugateithika. So daktari, acne ni ki? Acne kwa njira huthu muno ni wimbo andu makoragwo naguo na wimbo uyu ukaga uthiu no uke githuri no uke mugongo kana no uke moko-ini uko iguru on the shoulders and ni murimu very common haria arwaru aria nyonaga ingi muno aria nyonaga ingi muno ni andu mena acne ukiringithania na mirimu ire ingi yothe ya ngothi. Yes. Okay. Na rure tuge tarenge tondu airetu ndikio kana unyitaga muno ariku kana hi tarenge ni atia guthiaga but andu aria of course ni uramenya ni twendete airetu ni twendete guthakara tondu mwiretu naga pimple ne kuria kiuria ona kana ni gufuatiriria makiria. So is it more in men okira kana in women gukira athuri kana ni ithuothe no haria atumia makiendete kwirora makiria kana menaga pimple ni concern kurio ni undu uthaka? Yes, how did they kania nawe atumia kaingi kana iretu ni makona concern nene no ungirora gatagati ka athuri na atumia kana anake na iretu tukorwo ni almost 50%. To tugaga hakuhe o mundu wothe at some stage in life ni agia na acne kumba twana twa guciaro to ni tukona acne he twana tunini igacoka nyingi karogirira kuma twana twa adolescence hau no ko he na piki na hau no tumwana twingi tugiagira then in the 20s ugakora nyingi ni atumia ingi orete ginya makinye menopause na athuri ringi ugakora ginya haria 50 51 52 ne heroka gwikatia guthira koguo ingiuga acne affectaga andu othe kuiganana. Yes. Okay. Haya nituke hitarege uria tuigwaga nitwana kuria hingi haha horo wigi mithemba itu tiganite ya ngothi ithuothe tutikoragwo na ngothi cihanaine ijigwa mugitura kuri normal skin, sensitive, dry skin na hitarege generico normal dry and normal dry oily skin sensitive na combination icio nicio type ya ngothi ira tukona cio niguo ni kuri andu aria hitarenge muthemba wa ngothi ni tuikaga more affected ni acne gukira mithemba iri ingi. Yes, andu aria makona me oily gana makona maguta maingi uthiuri that is oily skin iri acio nio muno makona thina wa acne. Yes, oily skin you get acne tondu na acne niguo yukeri no maguta macio makiuma kuma mwiri-ini wa mundu ri njira-ini ire makoragwo makigera ri ingikorwo na gathina kanini acne niguo ikaga atia igoka kuria ringi maguta magirwo ni kumira gacira kau kahingike hanini gacira kau kage na germs uguo niguo acne niguo yukaga uhinge kanjira kau uguo ati maguta matirota guka kuma wega uguo niguo acne ikaga atia uguo niguo yukaga. Okay. Yes. So haya nitucoke hitarenge tukiroria gikorwo hitarenge ni mundu cio wina oily skin ni kuga andu mena dry skin ni kuga andu mena normal skin na kana sensitive matikugia acne. Andu othe ni magia ona andu mena dry skin no mekugia na acne normal skin ni mekugia actually icio nicio iguga the three main skin normal, dry or oily. Yes, sensitive no ekorwo ni mundu wothe akorwo ni oily kana akorwo ni dry sensitive na normal ni ya kila mundu. Yes, but mainly andu aria mena oily skin acio ni magia na acne but andu othe no magia. Yes. Difference ya pimples na acne ni iriko? Hatire tofauti gatagati ka icio cieri. Pimples ni tuge ni ritwa ria muta ni andu othe maugaga pimples ndio ni andu mahuthagira no pimples uririkana he thina maingi mundu angikona na pimple no ritwa riria specific ria uria ndagitari ahuthagira nduguka gwakwa ngwere wina pimples gukwira wina acne iyo ndio the correct ritwa ria
acne ria thina ucio yes okay na ndigande turire tore agikuri acne no twire mwiroreri tuteithie no atuteithie tuteithanagia nake 22488 na kana wagira thina wa social handle cituria ndagitari Instagram ria ndagitari inbox kindu gigwitwo TikTok ona kinyagia kindu gigwitwo X rondo mweno na nginya thina wa Facebook makiria nginya thina wa page Inoro TV ndi kana niguhete uhoro mwega gakwira ati thaa icio no gikorwo wi kuona bururi uri ku international tondo nanie niguraga ati rimwe ndirahota kuona session Inoro TV ndi kuraya na Kenya so orona ino uhote gutwirora kugira Citizen Digital o upload na nigetha uhote o download na nigetha uhote gutwiroragira nginya wi haria hothe urathika wi wira-ini kana wi kundu guothe na makiria moguo riu twi thini wa YouTube ya Inoro TV ni kuga ati no uhote gutwirora live no uhote nginya tabarira ino ni ukumikora thutha-ini ucio thini wa YouTube hwaithe turaria uhoro wigi mirimo ya ngothi na muno makiria uhoro wigi acne na Dr. Geshina horia ni dermatologist kana mutaramu wa mirimo ya ngothi so Dr. Geshina tugithie na mbere ni kuri mithemba ya acne ni kuri mithemba ya acne and iriganaga riu nguga na ki no meringithania na age tondu ni njugire ya twana turia tunini iyo yuka ni undu wa hormones ringi cia muciari cia nyina wa kana iyo twita neonatal na hari no yukaga adolescence na riu ni hari ria yukaga in adulthood ko no tuciganie na njira yo guo nyingi no tuciganie kuringana na uria mundu oka ahuana kuri aria mokaga mena tuthundo twicitaga ringi open ingi kana closed kuri ingi twitaga no yuke na mahira maingi tukamita ni pustule ni ka iria uka na mahira ikama kinyamu kia white kana igaka papule papule uka ka thundo tu o tuthundo iyo niyo mihiana ya acne no okay na ki boil wana boil ina maguta maingi muno twamita ni cystic ganodular ukahuti ukaigua githukuru ngothi-ini yaku yo tukumita ni nodular kuri ingi ukaga andu makagia na tumarimarima kana makaibirira kagia na keloid yo no part yake ya kine ko no to make classify kuringana ore rahuana kana kuringana na age ya mundu yes tutana di break tugicoka nigetha tugicoka muthi gucokana kiuria ge kumwirorerire kiegemaini no horo igi acne ni nyonaga twage tu pimple tutu taru nginya hinde ya tumia tugithie kwamukira kahinda getu ka mweri ni gukora ni keyumeria ugakimenyage ni menjira akoro hitari kini ana keitu hindira makire thini wa adolescence na iritu ni gukora all over the rush na ndaigwe no cigweta wa should classify as adolescent pimples kana acne in adolescence neonate ya twana tunini adolescence which is the peak and akuokira mundu yagiaga na riu the adult type of acne yo muno ni atumia nginya haria makinye haria menopause yes okay na riu tugicoka hitari giturorere ni nyonaga mugitukania gutuhihinya na niguo rimwe tukoragwo tu very tempting wako no guka mahira ta ithuĩ riu haha tondu wira witu number 1 rule twiragwo uthi ucio wa boy ukio thakarete tutigakore kahingicoro na kamwe so anytime gathundo tuona ishisho-ini but tuoka kure inyo mugatwira atiriri ndugeke uguo you know don't press ndukahihinye kathundo karia ili hali kahoitika ukeyumiririe fiuna niguo ru urona tuga kana gutura uguo nino menya heka mwaga ugitura uguo ria pop up that is popping yeah. Yes tuhenaga mukana tukauga atiriri ndugeke uguo tondu hena several things cingi happen emweri maybe ugwikain no amera tatha icio ikarite ha we na kori o kaekate ukahihinya hygiene yaku ni njega kogo there is a chance no kwihaki infection na ishituna gikomoko thina gikomoko tondu riu yes andu go ni beka ka me office ni me shukuri ni meki so hygiene is a very big issue. Number 2 na hari complications ya acne akone to kwari haro acio hare thura no na tugeria thaici tondu ciria cioka ni njuri cioka nyingi and one of the complication hari ithuĩ nyeuthi ndurajuga haturi nyeuthi nie nderu hano ria waira pio ithuĩ twiki twi nyeuthi tumbitwo ndu umwe complication imwe tugia nayo kwanja wahinya uguo ri ni uku damage no damage many cells kogo ni ukugia na scars kana this no ugia na scars that is number 1. Number 2 no kuira gukira makiria hyperpigmentation gekudio rege kwirwo so those are two things those complications na gucithondeka
nĩ haritũ mũno. And I think icio nĩcio itũmire twĩraga andũ matigeke atĩa, don't pop it up, ndũkamĩhinye. Yes. Okay, so tukamĩtiga ũguo. Ũkamĩtiga ũguo. Ĩngiura ĩngĩkĩhĩa wega, nĩ kũhĩa wega. Yes. Ĩngĩruha wega, he gadgets cikoragwo kuo na mũndũ no eke atĩa, no thiũrute hygienically na ndũkũgĩa na kĩ? Ndũkĩgĩa na complications. You can do that. Okay. Yes. Kana ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arabu egwĩka atĩa akũrute. Rĩmwe tũgĩthiĩ hita rĩngĩ tondũ no tũkũkĩgĩa na skin care kana gũkĩmenyerera ngothi ya mwĩrĩ wothe, nĩ ũkoraga hita rĩngĩ tũgũthiĩ facials ũgathondekwo ũthiũ na kana hita rĩngĩ maguta matiganĩte nginya maũndũ ma saruni. Maguta matiganĩte kuma ma njuĩrĩ tondũ tuge ta rĩngĩ ũgĩkĩhakwo marĩ ũkamahutio ũthiũ, maybe makeup foundation ici tũkĩgemagia nacio, akorwo hita rĩngĩ no athiĩ saruni na ta rĩngĩ nĩ ũrekwo tũciĩtaga masks icio na ndũ ũguo gũthambio ũthiũ na kũthondekwo, ũgacoka after that ũgakora mũndũ ona ndararĩ na thĩna, but immediately after maguta macio introduce avwa saruni athiĩ facial thĩna ũkambĩrĩria hau ũguo. Nĩ maũndũ ma beauty na maũndũ ma maguta no matũrehere complications cia acne. They do. And actually many procedures twĩkaga rĩ, maguta matũhakaga njuĩrĩ rĩ, rĩu no wone mũndũ njuĩrĩ arekereirie nginya haha ũguo, na haka maguta mana ũkona nĩ hagĩa na mũtũnda, ĩyo nĩ complication ũndũ kĩrĩa maguta marĩa ũrahũthĩra, different chemicals ũrahũthĩra, icio tũthiaga gwĩkwo facials, icio twĩkagwo mask, icio twĩkagwo maũndũ peeling, icio no cirehe kĩ thĩna wa kũgĩa. Nginya thaa ici ndĩrona tũkĩrĩrwo kĩndũ kĩretwo blue light, nĩ ũkĩiguĩte? Nginya blue light ĩkuo macio mothe. Koguo ona ũgĩthiĩ gwĩkwo maũndũ macio ũguo, nĩ wega kũmenya ũrathiĩ gwĩkĩrwo handũ harĩa hena proper, rĩu nguga kĩ? Hygienically nĩ njega, na mũndũ ũrĩa ũragwĩka ena experience, to gũthiĩ o mũndũ ũragerio akinya harĩa street-inĩ ũkathondeke kĩrĩa no kũgĩa na complications. But then no support ndagĩtarĩ njokete gwĩciria atĩrĩrĩ ciria rĩa Wambui rĩrĩ, nĩ wega ku differentiate tondũ githĩ ndĩronete hĩndĩ hĩndĩ no maandamano tũrakĩhingagĩrwo session rĩu twĩroraga mũno tũtigakĩhingĩrwo session nĩ ũndũ wa mawoni. So rĩu nĩ wa Wambui. Nĩ ndĩciragia rĩmwe even some beauty parlors na salons nona tũrĩa mũhingũraga chemists, pharmacies, thibitarĩ no mũhaka ũkorwo na that medical license tondũ rona nĩ mahutanagia na mĩrĩ itũ rĩmwe nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ta mabatarĩte kũheo a little ĩgemainie na medical kana health na hita rĩngĩ magakorwo license na tũngĩciĩta atĩa ta iria cia mũkawa ciheanagwo cia health. Nĩ ndaciona. Actually ũngĩthiĩ now in the developed countries, it's a market that is very well regulated. No haha ũguo tarĩu nĩwona twaria na ona kũrĩa amwe rĩu ndaria nawe haha ũguo megũthiĩ kũhingũra kĩ kiriniki ya gũthondeka kĩ ngothi. That's what we do here in, but totally regulated. No gũtiagĩrĩirwo, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna regulation. No nawe you as an individual, you are supposed to be responsible. To kũingĩra handũ harĩa hothe hareka atĩa haraingĩrwo. Na rĩu ndio ũhoro wa skin care, actually that's a topic to get na twarie. There are basic things indo mũndũ angĩka wana kweherio na complication icio. Okorwo nĩ ta irĩtu ngarona athuri rĩ, ndwĩthambe na gathabuni, ndwĩhage tũmaguta tũrĩa tũkwagĩrĩire kũringana na ngothi yaku, nĩ tugire ũrĩa ngothi yaku ĩhuana, ndwĩkega sunscreen. Hwaĩ-inĩ rĩ, weka ka makeup koko nĩ ũkwenda, hwaĩ-inĩ rĩ ndũthambie, cleanse, moisturize na ũkome. As simple as that. Those are basic. Science in proved they are the most essential thing. Maũndũ marĩa mabata marĩa tũngĩka. Maũndũ macio mangĩ mothe they are not here not there. Na nĩ njigua mũgĩtũra nginya kwaga toro kana kwaga gũkoma wega izo so no affect ngothi. Rĩu icio nĩ hygiene ya gũkoma wega, koma mathaa maku 8 per day nĩ kwagĩrĩire. No ũrĩe wega. I still keep on insisting ũhoro wa kũrĩa kĩ? Kũrĩa wega. A balanced diet. Good. Tũgacoka nĩ mathaa marahĩka ũguo nĩkĩo ũrona ona ningĩ heka ndagĩtarĩ. Tũracoka na kĩũria gĩaku 22488 ndũgathiĩ haraya nĩgetha twarĩrie ciĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ ngothi acne.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutwe na guo wa bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kambuni hurani ya wedia wa furniture thini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific reunereketie kuhigura headquarter nene neo The Giant Showroom haha Kiboro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets ya kimataifa hata antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itandana double deckers, just to mention but a few, nathogora morobo yen na wagora atoka kurehera oha kuja. Nyere tuero rengo na Naikuru to section 58. Dhimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. And get to know some basics of first aid. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utererio horo wa wellness check-up. Tutigeri minutes, maudo mau. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Nidorete nyendete ukwira ati ningwendete no ningi ngakora ndaremwo ndirari no rume no riu ndi naguo Kristi we ni kuhikira Ni twacokereria na tugicokereria ngatho cia mwanya ni ndrona ciuria cianyu na nginya ramagira gacira gaka twira gugeta ka waru riu ciothe ni twaciona tuna Dr. Gishina dermatologist kana ni kugati uhoro wa ni mutaramu wa mirimo uhoro wa ngothi na turari uhoro wigi acne hwaine mwega tutanathie hari ciuria tondu ni nyingi already uhoro wigi causes niki kirehaga acne. Acne, there are some causes that are preventable, and actually, why am I getting acne? There's a few things that I am able to get here, number one, to mitigate against. I am able to target hota. To do a better, Nikki Uguria, Nikki common here, adolescents, I'm a teenage youth. You know, there are hormones. Yes, he do agi marari, he hormones shoka mwere in the vito, and especially the male kind of hormone yage egi hamuno mwere ne vitu na nikyo mugiaga na etumia magiaga neno hormonal acne because before the menses there is a surge ya male hormones na icio ni imwe cirehaga yes
na hari genetic akoni ugiaga ri twana twaku twina likelihood no tugeka atia no tukagea then there are environmental issues factors uthi kundu kwina urugari na so humid uthi Mombatha ha thiku igiri thiku ithatu there are people meguthira maukana maki na acne he irio iria turiaga irio cina cukari muingi they can cause iria na in the daily milk yogurt, milkshake and what have you. Na sure these young people meda go consume. Adwashoni magana ki na chance ya kugea na acne. Ero mundu arigago in the health sector by the ogiromerera health sector mona dogikiria. Nutrition is horo tugaga andu marena in moderation. Take a lot of grains, take a lot of fruits, take a lot of vegetation. Onoko ne shukari. Hitora twekaga tena twathi hoteli eno gaikira ciko ithano ithathatu niguo nywe cai aca just took 1 spoon or 2 spoon that is more than enough. Iria nywa riagirire. Indo ta maguta matu haka megate na hota thiage icio guo ri moderation. Take moderations. There's nyamu ici tureta snacks, nyamu ici tureta diaga chips, nyamu ici turathondeka cia maguta maingiri. Take in moderation. Kirore hakaũthio ni kiramata muno. Etugire una kira kwa kanjuiri. Yes, maguta macio rahaka. Uri ora take care of your skin. Maguta maro haka maguta marito muno ri. Na we acne prone no kugea naki na acne maguta marito mamenya. Yes. Ne tugiro horo wa hygiene kwaga gukoma stress ithio ne tugeraga stress. By the way ne watikania mundu na stress ni ukora tuthundo ni tumiraga muno twana twa cukuru muno hindi ya exam ri indo niguo piki ya kugia ki nyamu ici gwitwo acne kana mundu atigwo ni mwendwa erika riu uguo. Yes, those are the issues that will cause acne. Pregnancy kura ndo magiaga twika pregnancy magekatia makagia na acne. Ni ndona mundu roria atiriri what is pregnancy acne? I have had it on my face for the last 18 years. Yes, naigua ikirio ho na hari dawa tunyuaga steroids. Tumaguta tutu twihaka no tuguta tugiando aire tumehaka twa gutuma andu magie no thiu tocio waku kana mweru to uyu wakwa ri icio andu mahuthagira icio ni gwati to national cirehaka ki anything steroid on the face tutiagirwo ne kuhuthira. Those are some of the causes maundu maria mangituma mundu agie na ki na acne. Koguo for you may prevent or wina yori avoid what we have said. Hormones days hati undu munene ungika no wikara wega na kwenda ungiheo ni ndagitari stabilize hormones yaku magi ka exercise ria tu irio twega nyua mai huthira maguta kuringana na ngothi yaku okorwo ni dry huthira macio maritu okorwo ni oily huthira lotions na creams okorwo ni normal creams to lotions ni njega. Yes, no menyaru care ureka routine care ureka again very very important. Koma negereria mwathani maundu maritu hatia kwigia na maundu maingi ma muturire tigai gwitanga. Oh, that's a good one. So haya andu aria mari ugwatine hingo cire ntwamararia tondu no wamagweta mundu and all that so na complications ni gwetire hanini gucire turore kiuria mwiroreri Wambo sasa my husband is 23 years 23 years ni wega hikania tene na ni wega haya na huwa anatoka pimples kubwa kwa uso imefuria ndani na ukifinya inatoka uzaa naona oneka ile tugaroa modo wake kabisa kama ne wedo ago puno areka gogo na makinya 30 na 40 no are muhihinyaga kendige kwalia ukifinya inatoka uzaa na zingine zinakaa open but pia ukifinya huwa zinatoka vitu zimeshikana za white. How can he get a solution? Onore gwiraga atumia ni omoragĩria athuri ciuria athuri tũiturũrũkagwo nĩguo tũtige stress na tũikare mĩaka mĩingĩ mũndũ ena gathĩna ndagakire ĩno ndaria ũhoro wa boy child na mũthuri to tũtiaragia na nĩ nyonete ingĩ mena mathĩna maingĩ acne rĩ tondu tukwaria uhoro wa kumithondeka to ni hotwarora hau uguo ri ni mithondekere ni tuga maundu maria mundu agirwo ni gutigana namo na ucio wa 23 atige kuhihinya tondu ikurehe complication ya muthuri ucio no kono wendo amenye uria ogwika ni tuitago na dawa njega na ni nyinyi dawa iria ciekuo na andu ni mahonaga no thina wa acne no ndo wa
those maundu matucemanagia namo stress nä ĩkoraga mũndũ o wothe nĩ tumaga handũ ha ũgathiĩ harĩa hangĩ na harĩa hangĩ rĩmwe no mwĩrĩ no rĩkũhenia no rĩthiĩ ũrĩa kanyamũ kau kena tũmaguta nĩ gũthondeka nĩ tũthondekaga na ĩgathira piũ no ũkona thutha wa mĩeri ĩigana nĩ yacoka koguo mũndũ wa 23 is treatable and ĩkinyĩte handũ hangĩ ũraigua nĩ chronic the treatable and we can also cure yes kwa jare mena acne area very heavy yes Wambo sasa uliza daktari how can we treat chemical burns ile kuchoma nywele da watu demorio na kurotiki acne chemical burns kogo neka chemical na ne hair mutwe wa mbere ni ina effect na thutha-ini kuri andu aingi ndona many ladies in their 40s in their 50s in their 60s maragia thina wa njuiri kwaga kumera no ndo wa tuinjari turia twekirwo na haha ki thutha-ini koguo no gikuthira chemicals iri wimenyerere muno ni cirarehe allergies na maybe no cire kure kundu cira no cirehe ki cancer no ruwagia nayo ri no lazima uthi wone ndagitari niguo kiatia aguthondeke na uri ingikwira we mutwirore ucio uri kiuria kiu akoni agucina ndukana mihũthĩre rĩngĩ tondu no irehe thina munene mwĩrĩ-inĩ ona ngothi yaku yothe igwethi na ikorwo emergency koguo chemical yo ndukana hũthĩre rĩngĩ ona gutuka hita rĩngĩ tũrĩrwo acne nĩ ona nĩkĩo ngwĩraga tabarĩno ndindaga tũrore rini imwe nyenda tũgerere rini ciothe ona rĩmwe kwahoteka tũkagira wrong side nĩgetha at least tũcemanie na ngozi tiganĩte speaking about that teke tũke harĩ atumia na nginya na athuri tondu thikũ ici nĩ tũrekwo kĩndũ gĩtagwo waxing mũrorerire kanjũri ndamenyaire ko waxing kiruta njuri ici cia guku njegeke and also the private parts akorwo hita rĩngĩ tũtigũthiĩ gwĩkwo waxing nĩ kũrĩ nĩ tũgũraga ki you know yes those chemicals ugakihaka like in 3 minutes kama iroge kinye magego ndĩgĩrutire na ki maũndũ ta macio no iturehere long term effects to tũrakĩenda ũthaka na gũgĩikara tũtegũgĩthithina nĩgetha tũkĩnunge wega Dikuga ni hari long term effects but okay na burns around the area wahuthira yes the other thing tono heria njuĩrĩ ri andu ingi ni magiaga na bumps no na ici tugaga athuri ni magiaga major deru ni magiaga na bumps onde o deru-ini koguo na bumps icio ni ciguka kuria guothe wagweta njegeke private parts those are short term complications na nyingi vaccine jua eruo ndio wekite yari na ruo yaku okay eruo muno those are short term complications but in terms of long term so ko no get na boils no get infections he mirimu tuga hago no ndo akwenja kwa njuĩrĩ icio tondu germs nĩ ciatonyire thĩinĩ no ikorwo chronic conditions maybe he mũrimũ wĩtagwo hidradenitis suppurativa thĩna suppurativa macio nĩ rĩtwa iritũ mũno na rĩmwe nĩ twĩtĩkagia rĩmwe no thiĩ no tuĩke cancerous na kuhonia nĩ ritũ mũno maybe wanjirie nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa wa gwĩka wakwenja and speaking about that tondu nginya riria twenja butu atumia ni ugitwi tutiganagira twenje nginya butu after some time butu cikembia gukura ringi ni ukoraga no agia na kapimpo keruo muno thank you an ingrown na athuri menja nderu exactly na icio ringi ni tondu wahingurire your skin germs gwira mwiri witu ihurite germs the good and the bad bacteria viruses and what have you ni gutonya ciko cia tonya ki mwiri no kaja kugia to complication tatu ugu cita folliculitis yes I would like to be a dermatologist like the doctor on air emphasize on that ndio tujue venye tunaweza soma daktari thank you na karibu sana the dermatology ni very good area todo you bring brightness to people you bring joy to people todo thina wa mirimu ya ngothi ni kindu kironekana and nionekanaga and there are people maragira mahinda maritũ mũno nĩ ũndũ wa thĩna wake wa ngothi koguo ũcio ũrenda gũtuĩka ũguo rĩ karibu sana nĩ njuga niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndonye ũhoro wa ngothi tondũ ndakĩna thĩna wake wa ngothi and I thank God for it because nĩ njũĩ nĩ hutĩtie mũndũ ũmwe area atatũ and thondeka ngothi ngĩmenyaga kuria ndagereire yes na ni mwega it's a very good field and so many openings
and ndungihota ungithoreka ki ndungirarira and especially handu harahutie tumia. All I know, as long as uroreka ni urahutie mutumia no wonagira muno atumia ona athuri tondu na arwaru maraturona ri ni both sexes. Yes, more women, but even men they have so much concern. So for that person, the best way ni arikie kurara thoma eke medicine, then guku Kenya ri kwina kothi ire kwa miaka igana itatu ya ngothi na kuria murimo ri kuona miaka kungi miaka iri kungi miaka ena ruraya ringi kungi mwaka omwe. So that is the path that somebody mundu angioya. That's good. Na ndagitari no ego tumutive twari na thina ri kwa ngothi ente nigetho thire wekire atia no wathire na nduri wathire tondu ni thina ndagweta witago eczema. Eczema ni allergy ya ngothi ndari naguo muingi muno hira ndakuraga. It was part of me na kirehe maundu maingi stigma maroda and so many things ndahuanaga kindu gingi twana kuria ndathomaga inyu andu amukinye no ndiramuona hari andu manjitaga maundu manjitaga aria twagikuraga nao ni undu waki ngothi akore yahuana ndari thaka ona hanini ciana igakugagira and uhoro cio no wathumburire muno wathi kwi mandagitari matikamenya niki ukero tigana na protein yothe gicina kihinja agikiga mathina maingi and my growing up was very difficult. Ruhira ndakionire mwanya wa guthi guthoma dermatology ri gutigo ndagithire ne nao niki watigire nigetha eczema yaikweherere mundu nagirwo kwimenya ko ndi ndemenyire wega na ndemenyire ndi munene tondu ndi kanini ho ndagari na thina ucio guo ri guti mundu wamenyaga ne atia wathirire ndi form 2 form 3 na hau uguo but later in life no washokire ndi in my 20s and nidokire ngimenya ni kindu kinagikaga atia kirehaga na ngitiga and from time to time nithia ugokira hanini no ngemenya ngamenya ringi ni itumbi ndaria na igatuma ndithwe and in case ungiona kaundu ni karakuhingica ri thito utigane nako riu mwana niguo moro gwikwa iria ndagitari murimu wa ngothi ndirionagira kuria kuraihu. Imagine yes aya it is well at least ni atumiriria koguo nikio gwiraga ndukanemene ona ugikorwo na thina uriku na kana murimu uriku thiini wa mucii ndukanemene ona andu makugira na ku kana meka tato ni just stigma ore koragwo yenyine please ndukanemene ukeetikira uguo hana na ukamenya ona acio marakugira ti perfect ungimafuata na korwo kironda kio gitironeka na nja mena kigikia na thiini gitaroneka. So tugucoka twambe tuigwe matemo ma mohoro ro riu thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Story hapo ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Utonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithira investment. Gweci yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete kiumba kubanga mantu jau jothe na yakabangika mtu kwenda utonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi mtona baina orongo na ni antwaega kuthithira investment. Utuigwite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Mareto kuhaririirie Inoro hwaini. Honge cia gutetera ihoto cia o mundu gukirira miario ya CS Murkomen igie tharikira ya borithi kuri arurungani. Akenya gukirira mubunge Pasaris kurumirira ndereti ya watho iria temanitie ya kuramata mirurungano. Igoti kuongerera ihinda ria gutianiria watho wa ruhonge rwa kuramata umemerekia wa mirurungano bururi-ini. Na thirikari kuruguria njanjo ya githuku kuri ciana guothe bururi-ini.
Jumamothi na tariki 5 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Ngai witu ni ahonanagia na to uguo ni ariukagia andu aria makwite na ni atwirire hinya na wathani ni ndamune ni ithuĩ twinaguo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria guka gwake ri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ngai ri ni augire matuko ma mwisho riri wa kanitha ni ugakorwo wi munene kuri kanitha wa kiambiriria. Ni Jumamothi tariki 5 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ugenda kwegera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Maundu macio mothe miaka 26 mithiru ona thutha uyu gucoka kwira family yanyu na njira teyo ni mahitia. Ino ni diwali ya mbere family itu gukorwo itari hamwe. Ngatho ciothe kwi Anupama we ni njorua yanyu nginyagia ndori mena saje kuona wagirire utwira undu uria twagirirwo ni gwika nigetha mathina maya mathire we twire rira Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Karaithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Twacokereria thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ. Dr. Gicina niwe twinake ni dermatologist kana mutaaramu kana specialist wa kurigita mirimo ya ngothi waini turaririo horo wigi acne no njira heka undu kwenda kugitaka eczema tondu no akoro waro aciurire twina cio na ni nyingi ndona ciuri icio ni nyingi muno wa mbui ona tutingihota gucokia no muthi ona mwaka uyu tondu ona ciurete akuhi magana maigana ona na ku ni nyingi muno no ni gwenda kugwetwo hanini na ni kaundu nyonete andu ni moragia ciuria nyingi muno and mutwiroreri witu ciuria nyingi tutingihota gucokia twi hariera-ini and tondu ono undu meire bica tondu ingi mandu magera bica ni hakoi haritu muno tondu maundu maingi makoma mahuana-ini and uria ingi no nyende kumuteithia inyuothe ona ciuria icio ciothe turiti haha uguo no cikorwo cina uritu muno utonete na tigona kuona ona kwarie turaria nawe wa mbui-ri ni teithagia muno no wone ringi ta hena uritu no ngukuona rita rimwe gano kuona ni ndagitari ucio rita rimwe no hote guthondeka wega murimu uria winaguo. Murimu wa ngothi no ta thina wa ngoro. Ndagitari wa ngoro ndangiuka umwire ni uraturwo ni ngoro akwire agwike atia ukwira lazima uthi wike atia umuone koguo na ngothi-ri mutwiroreri witu uguo no gwehuana na mirimu ni miingi no ringera kumiriria atwiroreri aitu mirimu yothe ya ngothi no eke atia no ithondekeke ni thondekekaga ni ndagwa ni ngugwetwo hanini horo wa eczema tondu ndona ciuria nyingi twana twingi tutakinyete miaka 5 twingi twakorwo na magata ngothi ni nyumu twakorwo na thundo twakorwo na ihuha twingi tukorwo na thina wa eczema na ni muingi muno tondu nyona twana twingi twina thina wa ngothi wa eczema
and nä å thondekekaga ndågakue ngoro å nakorwo wä må ru atä nä wä kaga atä a nä å thondekekaga no nä wonekane nä ndagä tarä wa ngothi mwaranä rie nake akwä ra å rä a gwä ka atä a å gå teithä ka na å ngä gathi wä re å igue ndagä tarä arakwä ra tigana na irio ciothe cia protein å cio ndanagå teithia å cio ndanagwä ka atä a ndanagå teithia tondå å guo nä guo tå korwo tå gä ka ndå kona atä nä protein ciothe cirarehe kä cirarehe thä na no korwo nä protein ĩmwe koguo må thikä rä ria må twä roreri ndagå thaitha ndå kanatige irio tondå må ndå ng'ania nä aka atä a nä akwä ra å tigane na irio icio ningä ona horo wa ndawa ciakå ndawa iria nyandä kä irwo na iria wandä kä irwo wa mbåi rä å rikane ngothi citå citihuanaine å rikane rä ngä mä rimå itå ndä huanaine koguo ndingä hå thä ra ndawa cia må ndå å rä a å ngä uga atä nä gwä ka atä a nä igå kå honia koguo rä ngä kå mä rä ria hatirä må rimå må ritå wa ngothi nä honagwo na nyingä å horo å ngä mwega wa ngothi nä hinya må no må rimå wa ngothi å gwä ke atä a å kå nine å thiä te kwä ndagä tarä nä gå thondeka na wä ke atä a no thire na å horo å ngä wa gatatå kanca cia ngothi nä nyinyi muno no kå må mä rä ria ndä ramå mä rä ria må tigakue ngoro niguo tondå bethe mä rimå ya ngothi nä nyonaga nä heaga andå nginya å horo gä self esteem no må thä nä tå rahoyo namba yaku må no ndagä tarä ngå cirä nä gå tå hetwo nä tondå wa andå aingä na ngå cirä nä tondå tũtakoretwo na dermatologist akorwo he mathä na njå tå koretwo na thä na wakona dermatologist ona ngå cirä no kä ama njä ra mwä roreri mwana wakwa havire kå rwara ngä må twara thibitarä hau nä ho twacemania na Dr. Gĩchina oro må rimå-inä å cio wa ngothi by the way but at least wake nä manageable nä wathirire nä å ndå wa ndawa anyuaga season ĩyo so and also hitarä ngä neurology nä tå koretwo tå tarä na neurology so ciũria ici wona cigä å ka nyingä ciaku Dr. Gĩchina nä tondå kahinda karaya tå tiakoretwo na dermatologist å ngä hota gå twarä ria gä kå yå so tå gä thiä na mbere ndagĩtarĩ tå gå trita atä å horo wä giä acne kana management yes ndauga nä thä na wa mbere nä wambe wä tä kä re to wä wika wä na thä na å cio nä å horo wa bata må no ririkana towe andå aingä mena thä na actually I say almost between 10 and 20 mabuku mamwe matwä raga almost 100% andå mena acne ririkana å guo wa kerä hä ndä iria tugire tå kå moderate nä wega kå moderate wa gatatå nä harä ndawa tå hå thagä ra na ndawa ä no må ndå angä kå he ndawa njega rä nä må ndå gwä two dermatologist na wega mekuo na nä hinya må no wone dermatologist arakå he ndawa ä rä a ätagä rä ire koguo seek those dermatologists where they are tå tigane na å horo wa over the counter medications because aingä maheanaga steroids na ciĩna complications ciacio koguo ndawa cia acne rĩ na harĩ iria tå hakaga angĩkorwo nĩ nyingaingĩ na harĩ tũmeragia cia antibiotics na nĩ cirutaga wĩra mũno na nĩ cirutaga wĩra wega nyonete arwaru makoretwo kana andũ makoretwo makĩhũthĩra ndawa for more than 3 even 1 year gũtirĩ ndawa no ta ũrĩa ũtangĩhũthĩra ndawa ya malaria mwaka mũgima ngana ĩhũthagĩrwo ya mwaka mũgima aca thutha wa mĩeri ĩtatũ angĩkorwo ndawa ĩrĩa ũrahũthĩra ndĩraruta wĩra wagĩrĩirwo gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ agũcenjerie koguo nĩ harĩ category ya mbere nĩ creams ya kerĩ antibiotic na cream ya gatatũ kwĩ ndawa ingĩ cia hinya mũno cihũthagĩrwo ningĩ nĩ ngũheana mũkana ciĩtagwo vitamin A andũ nĩ marathiĩ ũkaheo vitamin A ciĩ maũndũ maingĩ na ciĩ complication nyingĩ mũtwĩroreri arĩa mahũthagĩra nĩ ngũmahoya mũtikahũthĩre oro ũguo ciĩna complications nyingĩ mũno ũhoro ta wa glutathione and skin rĩu ona ndithiĩte na kũu wambo-inĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ ndauga ũhoro wa acne he andũ nĩ mahũthĩra nyamũ ĩtagwo vitamin A tablet nĩ maraheo na nĩ maraheo no menye kũrĩa maraheo nĩ nguga no ririkane atĩrĩrĩ vitamin A noguo rĩ wĩ mũritũ rĩ na ndawa ciĩna vitamin A wĩ mũritũ rĩ tamaka nĩ cigũgũthũkĩria mwana na nĩ twendete twana tũthũkĩte yes tamaka nĩ gũgũthũkĩria ini tamaka nĩ gũthũkia higo nĩ gũtũma maguta maingĩhe mũno mwĩrĩ na no ũthiĩ ũgĩe nginya manyamũ ma heart attack koguo we need to be very cautious reke ũheo ndawa nĩ mũndũ ũrĩa ũramenya nĩ ndawa ĩrĩkũ arakũhe apart from icio ũguo rĩ nĩ harĩ procedure ciĩkagwo no nacio rĩ reke ciĩkwo nĩ mũndũ ũramenya kwĩ arĩa mekaga razor ĩyo ĩ goro mũno kũrĩ ingĩ ciĩtagwo chemical peels na nĩ nyingĩ tondũ nĩ njũĩ nginya andũ angĩ matathomete no mareka rĩ nĩ twĩmenyerere mũno tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ gũkũmenya atĩ ĩno nĩ
nituge sorry eno ni ya glycolic acid kana eno ni ya salicylic acid kana eno ni ya whatever acid niguo ndugage na ki na complications koguo akinenere kihonia no go horo wa glutathione ni ugwati kwa ndo marathecwo cindano again it's a big industry kwa ndo marenda kweruha kwa ndo marenda kuya ngothi ya ituke smooth but I want to kumahoya mundu no eke uria kwenda gwika no indo ici ri ciko na ki no gwati ni tu andu igana na makuite thutha wa guthecwo ki IV iyo cia guthecwo cigwitwo glutathione andu memenyerere ona imwe ni njuri cioka social media ni cio ndauga glutathione hari imwe cio cioka guku in social media even in our news mundu athia thecwo glutathione arafu igwene katia yes ungirona aria mekite utafiti munene yes ndiagirwo kuheanwo ni undu wa kwika ati kweruhia ngothi I'm talking about no cia go spray I know all those things rurimi those are dangerous medications na turahuthira rimwe because of ignorance ingine undu wa gwetha mabia kindu gwira andu akiri wambui ni andu metikire uria Ngai amombire tuiganire ni undu wa mwathani contentment with gain gwani fikuri ya Timothy riugaga uguo oro wa gutuika contented it's a great gain kuiganira uria Ngai akire atia tuithio tukire athaka niguo hati mundu mucongi asha gutie thina gutie mundu mucongi asha yes koguo andu meitikire uria Ngai amombire yes wow thank you horo wa management ya horo bigie acne haya wambo please hata kama mnaongea about your please uliza daktari kama he treats body odors cause it's been affecting me niko chini kabisa ne to treat ndagwa maundu mothe ma ngothi they are treatable as long as urona the dagitari uria wagirire body odors no cio kende undu wa hygiene no unfortunately andu ingiona magia ni undu ti undu wa hygiene body odors no cio kende undu wa kiria waria unfortunately kuria ngemagia nacio ni undu wa kwaga ti undu ati ni undu wa kuria tuge indo ici gari kinanya mutai cio body odors kuria ngemaciarirwo nacio you know the medical condition andu moka nacio body odors ni cio ka ni undu wa some tuge ni overgrowth of some germs and uthiete wonete dermatologist mundu wa ngothi ni agota gutawanya icio ciothe and some of them they are treatable. I've seen people here maoka marathigina muno maranunga muno and by the end of the day they are totally okay. Yes, okay. It's manageable. Na ni tondu ndiramenya ati mahinda ma kuhikwo ni tondu wa gukorwo uhoro wa ni thatu icio twatigara nacio taru heki uria ndona nikihana na shida za ngozi zinaweza fanywa through blood test and also hitari ginya tondu wa kumenya skin tugo ugiria mundu amenye muthemba wake wa ngothi ugitutarate from acne no na shurisha ngothi ni tiganite haha. Yes, ore igiuga ni jugira tumenye horo wa ngothi itu na ni jugira ka formula kanini muno withambe uthio na tumai tuomu na gathabuni ikara for 1 hour utehakite maguta agikorwo wi dry ukuigwa ngothi yaku enyi ona ithari bitana inyitanite agikorwo ni oily agikorwo ni oily we gatamba wigirie ka white napkin ukorwo ina maguta agikorwo ni no moyo ukorwo njega fiu sensitive ni ukwimenya ati we haka maguta kana ri ngothi yaku igeka atia ikaubururuka wahaka kare kage iyo ni sensitive no uri otari sensitive no haka kido gyo yothe na ni hari combination ya ngothi ciothe mundu rakoria ebuliza daktari about collagen gummies. There are so many things that he maundu maingi muno mokite maingi no wago horo wa collagen ni kuri cirehakwo ni kuri cirathecwo cindano ni kuri ciramerio ta tablets and many other things maundu maingi andu mareka but kiuria kinene ngorogo nakio na tukorwo nakio a science ri we haka ni tuge ni ngima we haka othio ri ino ndwike kaundu kana ni ngima woya ni we haka othio can it be able to penetrate ni kota gutonya ngothi yo yaku? Those are the questions that we need to ask ourselves. The people who bring these many products in our market, they need to be asked a very hard question. Aria mako magi regulate horo wa beauty area metagwo KEBS, they need to ask themselves and they need to ask Maori professional what is the essence, what is
what is evidence against this collagen to anu amire bagwa ne hakonoka gande gutuma mundu athakare muno ri noted ya iraige na ki ina evidence iriko thibitari itare legitimate magio koraga me hithete kodo on a direction cio kuona it's mostly referrals dokoraga me hado very open so ginyo githie thibitari no ega kurora andu ame hado you know they are not scared of being exposed tari umwire turerega kwa last year no ni thibitari yari na kwa kigeria ku lose weight actually before onothiete kunyona ni eri ungera kumenya horo wa ndagitari munari madagitari mothe ri twirorwine ya Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ungera kumenya gana mundu ne legit ri nukora dermatologist kana onoko tokuo ni ukumenya no guthio rore credentials cia mundu no menya mundu ka ni yareka the right thing or the wrong thing ohoro wa investigation to no kurizita hari athina ri jugire in terms of skin for me as a skin specialist out of 100 people maybe I'd rather gweka investigations about 10 about even 5 out of 100 so 95% ne kuona na wiki atia uthodeke na kon hari investigation ni gwika they are so directed akone we boy ha hogwori I don't need your blood goya kanyama kadini hau ogu so we do so many tests that are not necessary okay so to irekore tugikora no tuhe namba yaku ya thimu ni 0722 676339 0722676339 kuma mweri ni wenana mweri imwe gukorwo ndi kliniki haha egwitwo Landmark building na Landmark ni ithome wa Nairobi Hospital hara kwi na li ogethi hau uguo second floor ni ukungora hau uguo kuma mweri ni waki wenana but before then no nyandikire text number ine yakwa na ni njokagio na mwanjuria na kundu ungigoragwo ni Nairobi Hospital na a number of days ni thia gweka clinic kuo asante thank you Dr. Gishina mathama mohoro ni makinya murorere toto coke gatho ni ndo akorwo hamwe na ithui hwaini ni ngwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo kinene we no tonga ucio ndungigurika we na gucokiria Ngai ngatho no mundu na wathe wona mundu na murimu kana ona mundu na kaundu tiga gutheka tiga kwaria tondu mirimu ndihuraga hudi gwaku rucio ndo ni uriku kagutha no korwo ti ucio rathekera kana kwaririria no ndungimenya ni uriku tondu wa Ngai ndo iyo bye bye god bless you stick Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya.
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mubashĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Chitago Shirwa GP, CEO Ewama Properties Limited, na doka kukuririkania ati tutigarĩtie o broti nini tu mugondo wa Ibrikani Phase 4 uthire. Koguo ni ndĩrakũnyita ũgeni ũkĩwĩgwatĩre broti yaku ya 50/100 na thogora wa ngiri 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ ngiri 100 rĩa 95. Gwĩraga mugondo wĩ ndagĩka 22 kuma Emari Town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hare kanyanya turonire na turona gekega ndirakira murata wakwa akindehe guku wina kairitu kega umenyereire na nikio turi haha amuthie na mugie hakiri na dikenda ona ringi mutikana coke haha torire ati ndina muthuri na ndari kuo mara ndari Kenya marona ndirie Kenya ni athamire kirabu. Shesheni ya Inoro TV. Mareto kuharĩrĩirie Inoro hwaini. Honge cia gũtetera ihoto cia o mũndũ gũkĩrĩra mĩario ya CS Murkomen ĩgiĩ tharĩkĩra ya borithi kũrĩ arũrũngani. Akenya gũkĩrĩra mũmbunge Passaris kũrũmĩrĩra ndereti ya watho ĩrĩa atamanĩtie ya kũramata mĩrũrũngano. Igoti kuongerera ihinda rĩa gũteanĩria watho wa rũhonge rwa kũramata ũmemerekia wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Na thirikari kũrugũria njanjo ya gĩthũkũ kũrĩ ciana guothe bũrũri-inĩ. Gatha cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnjana na ithuĩ ari mweri 2 mweri wa 7 mwaka wa 2025 kunyitio ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma themwe marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria nĩ ngũgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute hamwe na komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ makomithĩtie mĩario ĩrĩa ĩrĩka kwario nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kuoya borithi wĩyathi wa kũratha na gũtharĩkĩra arĩa marakorwo makĩthiĩ jera kana marakorwo magĩthiĩ borithi na kũiga mĩtũrĩre-inĩ hatĩka-inĩ makiuga nĩ mĩario ĩracũngĩra ngũĩ mũgarũ na watho. Jenga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte marakara gatagatĩ ka Kenya na honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Aisha ikuhĩ arĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute na komishoni ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ na kũhĩtũkĩra marũa marĩa marekereirie nĩ makomithĩtie mĩario ya Murkomen makiuga nĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ na nĩ mũgarũ na watho. Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kupembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandazi? Maugĩte mĩario ĩyo nĩ ya gũcũngĩrĩria ngũĩ na maabitha a borithi no makĩrũke mĩtugo na ihoto cia ũmũndũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa mathomithĩtio, na oho matiĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ arũrũngani matarĩ na matharaita. Mongereire atĩ Murkomen nĩwe wagĩrĩirwo kuorotwo angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũgũkuĩra mĩrũrũngano nĩ kũrathwo nĩ maabitha borithi kuma tarĩki 26 wetandatũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti nene nĩ rĩongereire ihinda rĩa gũteanĩria watho wa rũhonge rwa kũramata ũmemerekia bũrũri-inĩ CA ũrĩa wagirĩte TV na redio kũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari. Cira ũyũ ũkinyĩte mbere ya mũcirithania Chacha Mwita ũrĩa wathanĩte ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki mweri 27 mweri-inĩ wa 10 kiumia kĩhĩtũku. Kĩama kĩa mawakiri gĩathĩte igoti nene na wathĩte igoti nene gũteanĩria mwerekera wa CALSK. Yerire igoti atĩ mwerekera ũcio warĩ mũgarũ na watho. Igoti riugĩte atĩ tondũ kwĩna macira maingĩ mahandĩtwo igũrũ rĩgiĩ mũmerekia wa mĩrũrũngano maturanĩrwo hamwe nĩgetha makorwo magĩthikĩrĩrio mothe marĩ hamwe. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia wa gĩkuũ gĩake gũtumũra maoni na kũrakaria a Kenya na njĩra nene makĩenda kĩhoto gĩkinyanĩrio igongona rĩa gũkũngũĩra ũtũũro wa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang riuma ikuhĩ, ona namba ya atongoria arĩa megũkinyĩtie yuma oro nini. O mwaria thutha wa ũcio ũngĩ akĩenda kĩhoto kĩonekane gũkũ magĩkũmithia ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩ egũkinyĩtie na tũharĩrĩrie riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mwarimũ na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang na ũrĩa wakuire na njĩra ĩna kĩriga moko-inĩ ma borithi na ũrĩa ũrarerembũkĩtie mwaki mũnene a Kenya magĩtia kĩhoto gĩake makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na gũtuĩka wa kũmakania nĩ atĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ gakundi ka andũ a bamĩrĩ, atongoria atatũ oro hamwe na gakundi kanini ka a Kenya. Kĩũria kĩa nĩkĩ a Kenya matanatia gĩathĩ kĩa Ojwang na njĩra nene gĩgĩtigwo gĩtarĩ anja. Aciari ake makĩaria maihũirwo nĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka, macakaĩte Ojwang ta mũndũ ũraigaga bamĩrĩ yake mbere, mwendi andũ, mũkeni, mwĩrutĩri wĩra na mũndũ ũrarĩ na cioneki nene cia mũtũrĩre. I'm the last person he talked to and his last words were, I love you, see you soon. So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. Sai sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani. Sijui nitafanya nini. Igũrũ woguo aciari a Ojwang makaire to kĩhoto kĩa mwana wao. No nĩ nginyagia kĩa Kenya ingĩ arĩa manekora moko-inĩ ma borithi aregenyũku mĩtugo na makanyuĩra gĩkombe kĩa ruo makĩenda thirikari ĩnĩine kaimana ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. A vibrant, healthy young man, intelligent, losing his life in the manner that Albert did. And then all we hear are stories. We must say, never again. Oho nĩ mateterithĩtie bata wa thirikari gũthiania na mahinda makĩria hoka nĩ wandĩki wa nenda. Kuona nenda-inĩ nĩ kuo Akenya mararutĩra thirikari mahĩtia. Na kũngĩkinyanĩria mũndũ andĩka nĩ kũragwo kana kũnyarirwo. Mũthenya ũmwe atongoria aya magekora makĩyatha. And should you escape the justice that is down here, you will not escape the justice that awaits you in heaven. And God shall reward you. Family yake yũrĩtie Ojwang ona arĩ ũkiri-inĩ.
athio na mbere na kuruira kihoto giake kuona aria mamuragire na anene ao marario gogo ku bururi-ini na ange mari rumande undu uria family yake yugite ndirira nyotoka na njira iria kihoto kia mwana wao kirethwo. Nimesema pole na nimemrelease aende na amani. Albert, usilale Albert. Albert, I love you so much. I don't know if he's hearing, but I want him to know that he means so much to me. Even if he's lying here, I truly love him and I'll always do. Mwena-ini wao andu ethi maugite maguthie na mbere na kuruta thirikari mahitia na gutire mundu ukugura guoya wa kunyitwo migwate kuona ni mehariirie kuruira bururi na kuukura kuma kuri wathani wa ngundi njiru. Albert Omodi Ojwang akiuma kwao aumire ari muoyo moko-ini ma maabitha a borithi ona gutuika riu acokete ari mukuo ithanduku-ini kihoto gigitirwo gitari kironeka nginyagia thaa ici. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu gitagwo Gitonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gitonga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ family ya Boniface Kariuki mwanake ũrĩa ũrarutaga wĩra wa kwendia mask na warathirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi nĩ ithiĩte na mbere na kũhoya kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo ona arĩkĩtie gũkua. Makiaria muciini kwa Boniface mwena wa Kangema muingi na atongoria arĩa macamanĩtie kwambĩrĩria mĩhang'o ya mathiko no mathiĩte na mbere na kũmenereria borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũrĩ arũrũngani. Victor Kinothia nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Muciĩ kwa Boniface Kariuki itũra-inĩ rĩa Karirau Kangema andũ a itũra hamwe na arata mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno na gũkũ matirĩ maretĩkĩra atĩ mwanake ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ ĩrĩa ĩtacokagwo. Kĩeha na maithori nĩcio irathamaka kũrĩ arĩa othe marekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa mũhutie mũno nĩ Susan Njeri ũrĩa nĩwe nyina wa Kariuki. Oi boni totingaria na rege gai. Oi boni wako gai. Oi boni rajikia gai. Boni wako totingaria na gai. Oi gai. Oi gai babu kirio gai. Ona gũtuĩka thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yeranĩire kũrĩha biru yothe ya Kariuki thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na President William Ruto kũhe bamĩrĩ ĩno ciringi mirioni 1, andũ a bamĩrĩ maugĩte kĩrĩa marenda tu no kĩhoto kĩa mwana wao na arĩ mũkuo. Sisi kama wana familia ile tungetaka kuomba watusaidie sana kama familia. I think the policeman who killed this boy and he had no weapon or anything else, it's only the mask he was selling. The kind of policeman, I think he should be dealt with. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, Mũrunaĩ wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na Beti Maina nĩ mamenereirie maabitha borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Tunaomba serikali bado na koti iweze kucompensate family. Saa ingine hiyo compensation haiwezi rudisha ile hali ya maisha ya yule mtoto, lakini itaweza kutibu ama kufanya familia ile shock imeenda through iweze saa ingine kuwasaidia kuweza kumove on katika hali ya maisha. We condemn and we are requesting the police service and we are requesting our courts to ensure that justice has been served as fast as possible because very many cases waste a lot of time in court. And we are even calling our Chief Justice. Maneno ya makesi ya kuwa naangalia kutini na tukue tuna timeline. Kwa nini kesi moja ikae more than 3 years ama 4 years? Basi tuseme wengine ni kama wanatumia vitu baya ambao hawana akili timamu ya kujua life ya mtu sio life ya mnyama ambaye anaweza zaliwa kesho. Maisha ya mwanadamu lazima iangaliwe, na hiyo ingine ni kuambia mama atulie roho hata ingawa hiyo rosi ni kubwa. Kariuki atanyĩtwo gũkahurũkio mũciĩ-inĩ kwao Kangema Jumaa ya kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.
Nĩ riboti yake hamuno makeria na tugithi na mbere nĩ atĩ mirurungano ya tariki 25 mweri wa gatano yatigire mwanangiko wa indo na nguraro cia ikuũ kũrĩ andũ gatagati-inĩ karĩa mekorire gĩthagathago-inĩ gĩkĩ nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 18 imwe ciacio igĩkora na nguraro na kũngĩ ona aciari magĩtigwo magĩcakaya thutha wa ciana ciao gũkorwo igĩkuĩra mirurungano-inĩ ĩno. Ciũria cia wĩigĩrĩrĩki wa nũ ũbataire kũgitĩra ciana ici mahinda-inĩ ta macio igĩthiĩ na mbere na kũranio. Wambui wa Macharia nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yagucĩrĩirie andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ĩrĩa muoroto wayo warĩ kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Hamwe na arĩa magucĩrĩirio mĩrũrũngano-inĩ ĩno arĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 18. Kwa mũhiano mwena wa Moro, Dennis Njuguna wa mĩaka 17 ahũrirwo rithathi ya mũtwe na agĩkua. Ilikuwa na only one gunshot wound, and this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, halafu ikatokea upande wa nyuma. Ngero orote no niyo yatungirio Brian Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kuma Mĩrangi-inĩ Ol Karau na ũrĩa ũrerĩkana akuire kumana na nguraro cia rithathi. Ona kuo mwena wa Rongai, famĩlĩ ya Ian Opango iracakaya mwana wao ũrĩa maugĩte nĩ wa mĩaka 17 ũrĩa onake kũrerĩkana akuire o kumana na nguraro cia rithathi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Mimi ni mnyonge, familia ilikufa, baba yangu alikufa, mama alikufa. Mtoto kama mtoto wa miaka 17 angeinua maisha yangu. Amwe arĩa marahonokire gĩkuũ na nguraro matinerisha guoko kwa watho. Kwa mũhiano mwena wa Ol Karau, ũmwe wa arĩa maraikĩtio ngono na ũrĩa nĩ wa thĩ wa mĩaka 18 ararekereirio na bodi ya ciringi 100 ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũciari wake thutha wake gũkuruhanio na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. For me, and for the reasons stated above, I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me. Famĩlĩ ici igĩthiĩ na mbere na gũthingata kĩhoto, kĩũria kĩnene arĩ no ũbatiĩ kuoya wĩigĩrĩrĩki wa ũgitĩri wa ciana ici. Nĩ aciari mabatiĩ gũtigĩrĩra mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndanathiĩ mĩrũrũngano, kana nĩ maabitha a borithi mabataire gũtiga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na arũrũngani nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagitĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tugithi na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩire na honge cia ũrigitani nĩ itanyĩtwo kũrugũria ũheani wa njanjo cia gĩthũkũ na typhoid kũrĩ ciana makĩria ma milioni 20 ciana cia ũkũrũ wa kuma mĩeri 9 nginyagia mĩaka 14 nĩguo kũgirĩrĩria ndwari iria cigwatanagio no hũthũ. Thirikari ĩranĩire atĩ gũtigũkorwo na ũnyihu wa njanjo rĩngĩ na ĩroria aciari oro hamwe na areri a ciana metĩkĩre gũtwara ciana ciao iheo njanjo ona ingĩkorwo nĩ cikarĩte ihinda iraya itahetwo. Waithera Nduoti wa Mwangi tũharĩrĩrie riboti ĩno. Ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩtanyĩte kũhe njanjo makĩria ma ciana milioni 20 thĩinĩ wa kambĩini ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 5 nginyagia tarĩki 14 mweri ũyũ. Njanjo cia gĩthũkũ kana measles na njanjo cia typhoid tabarĩra ĩrĩa yatabanĩte mũico mwaka wa 2016. Kambĩini ĩno ĩrongoreirie gũkinyĩra ciana cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginyagia mĩaka 14 kuma mathukuru-inĩ, ihoero-inĩ oro hamwe na mĩciĩ nĩguo kũgirĩrĩria ũtambia wa ndwari icio oro hamwe na ikuũ iria ciumanaga nacio. Kuona mwaka mũhĩtũku kaunti 20 ciandĩkithirie arwaru a gĩthũkũ makĩria ma 150 na mwaka ũyũ kuma mwambĩrĩrio ciana 18 nĩ ikuĩte kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ. Starting July 5th to 14th across all the 47 counties, we aim to vaccinate more than 15 million children aged 9 months to 14 years with typhoid conjugate vaccine and children aged 9 months to 59 months with the measles rubella vaccine. It is a 10-day grueling all hands on deck effort. This is an important moment to be able to reach the unreached. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases
to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics. They are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Tabarĩra ĩno ĩrĩa inanyitĩte mĩngũrani ĩthing'ĩrĩire aciari kana areri a ciana gwĩkĩrĩra njanjo ici amu nĩ ithuthuretio na ikahĩtũkio nĩ honge iria ciagĩrĩire. Do this because vaccines are safe, are affordable and are effective. So if we want children to play, to thrive, to learn, to smile, this is a very simple asset we can all bring. Urge all parents, all caregivers to ensure that all their children are fully vaccinated because this prevents frequent hospitalization from deadly diseases, to mention measles, rubella. I know some of us have not seen such cases because of the vaccination that has been happening over the years. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ũnyihu kana wagi wa njanjo kwa ihinda iraya, thirikari nĩ ĩrĩire mũingĩ motungata ma njanjo matigũtigithĩrio amu thirikari nĩ ĩthukĩire kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra thibitarĩ ciĩna njanjo cia kũigana. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũretio gwathĩkĩra rĩtana rĩrĩ nĩguo kũnyihia mĩeke ya marũrũ ma ndwari ici hamwe na arĩa ciana ciao ciagire kũheo njanjo, kuona thirikari yambĩkĩte makĩria ma maabitha 20,000 guothe bũrũri-inĩ gũtarĩria na gũthomithia mũingĩ bata wa njanjo ici harĩ ciana. So I call upon all parents, all caregivers, any child who has never interacted with our vaccination program, please bring your child forward. The healthcare workers are trained to be able to evaluate and know which vaccines to administer at what particular time. So don't shy away just because you missed. In fact, this is a great opportunity for you to be able to catch up on what your child missed. Ngiriboteri Noro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Kongena kuo munini wa president Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kũgayanio rĩngĩ na mĩthingi ya gĩkabira, akiuga nĩguo mombire thirikari nyandandũku nĩguo gũcokanĩrĩria na gũkuruhania a Kenya othe. Kithure hamwe na mbũtũ ya atongoria a Kenya Kwanza mokĩrĩire mũng'ethanĩro makiuga ũrahiũria andũ mĩthingi-inĩ ya ũkabira, magĩkinyĩrĩria gĩtũmi gĩa thirikari nyandandũku kũmbwo kĩarĩ gĩa gũtigĩrĩra a Kenya matiragayũkanio na mĩthingi ya gĩkabira. Arĩtie thutha wa kwĩranĩra tabarĩra kĩheri kũrĩ mũingĩ wa Tana River. DJ, alama ni namna hii, mkono juu, alama namna hii. Mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu, na wale watu ya ukabila kwa sababu watakuja hapa. Si mnajua watu ya ukabila watakuja hapa Garseni, watakuja Bura, watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli? Sisi wengine tulikuwa Azimio na tumeingia broad based kwa sababu tulisema rais wa Kenya ni mmoja, hakuna wawili. Kama watu wanatafuta viti watafute 2020, lakini wakati huu tushughulikie mama, tushughulikie vijana na watoto wetu. Sehemu hii mnapenda ukabila ama mpendi? Yule mkabila ashindwe, yule mkabila apotee na ukabila yake ndogo ndogo. Na nikisema sehemu yenu peke yenu iheshimiwe, nani ataheshimu watu wa Tana River? Ndio maana leo tumekuja hapa viongozi wote kutoka Kenya mzima kuonyesha hiyo ndio ishara ya Kenya kushikana pamoja. Sio kila siku ukisimama unasema Murima. Wewe Murima, hata hujui inaitwa mlima, unasema Murima. Kila wakati Murima. Na ripoti ya Murima ni utoka ba kuhumuka nayo. Nitugucoka tucokererie na ripoti nyingĩ na koguo ndugathi kuraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Nutramilk Sugar 2 kg at 299 shillings. KCC Gold Crown Milk 500 ml at 44 shillings. Jamal Laundry Bar Soap 1 kg at 147 shillings. And Vivo Phone Y03 Gem Green at 13,999 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Mundu uria mwega ni atugagwo ni Jehova, no mundu mwara Jehova mutuaga mundu mwihia. Na nikio tuga umuthi thiine wa ritwa ria Jesu turaingira thiine wa kemera gia gwitikirika na gutire mundu wirungu rwa mugambo uyu umuthi kuma ndagikeno na guthie na mbere ugutigwo wi mundu rejected. Nyitanira na Bishop Hosea wa Hato mena muna Jomo mzungu omuthenya wa Saturday kuma thinasara nginya thaa 1 mwaki uthiraga ni kwaga ngu ukaitutunganie ngu cia uma wa mandiko o haha Inoro TV. Hare kanyanya turonire na turona gekega ndirakira murata wakwa akindehe guku wina kairitu kega umenyereire anekio tu haha ni muthie na mugie hakiri na dikienda ona ringi mutikana coke haha torire ati ndina muthuri na ndari kuo mara ndari Kenya marona ndirie Kenya ni athamiire kirafu. Uge waku one uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ thingĩrĩirie mũingĩ kũhanyũkĩra mweke wa kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa thĩ thutha wayo kũhũthia mũrigo wa marĩhi ma mbere na kwĩgwatĩra nyũmba kuma gĩcunjĩ kĩa 10% nginyagia 5%. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa bodi ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ Sheila Waweru aigĩte thirikari ĩhũthĩtie mũrigo ũyũ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waikara atarĩ na wĩikaro. Arĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mũingĩ wa South B kũrĩa mũingĩ rutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ mĩhĩnga ĩrĩa maratũnga makĩenda kwĩgwatĩra nyũmba ici. Has looked into ways to ensure that we have increased affordability and access to the affordable housing units that are being built across the country. And one is just that initially we had a deposit requirement of 10% before that allows you then to make an application for a unit. This has been reduced to 5% just to be able to ensure that there is reduction in terms of barrier to access. We had the issues with our electricity and water, but
now I hope that all our issues will be sorted, because she has assured us that everything will be sorted out. And as the way it's always been, when you're moving into a new house, there are always challenges. But the good thing is that we had someone who we can rely on, our MCA, who brought the board member, Madam Sheila, who addressed all of them. Aikari a Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa Makandara Nairobi nĩ matetete na kuga matiganĩire nĩ mũtaratara ũrĩa ũratwarithio nĩ thirikari wa kũmathamia kuma ciikaro-inĩ ciao nginyagia ciikaro-inĩ ingĩ nĩ ũndũ wa waki wa nyũmba wa thogora wa thĩ, makiuga maũndũ maya marekwo na njĩra ĩtarĩ na waragania. Kũtukĩra ngwatanĩro yao, aikari aya maraiga matiramenya ũrĩa kũrathi na matirĩ mũndũ ũmatarĩirie ũrĩa kũrathi na mbere maũndũ-inĩ marĩa marona magĩkwo ta kwandĩkwo ona kana mũbango wa kũmathamia, na twarĩ Wangui wa Mwangi aratarĩria marenda maũndũ mothe maigwo ũtheri-inĩ, mĩbango yothe ĩgiĩ kũmathamia yambe ĩrũgamio. Muthenya wa Jumatano aikari a Makongeni mokereire mihango ya wandĩkithia na itanya rĩao gũthamio kuma cikaro-inĩ ciao nĩguo gwakwo nyũmba cia thogora wa thĩ, ũhoro ũrĩa monanĩtie kwaga kũiganira naguo. Tuna collect data to update data ya railways. Hatutoi data ya railways. In fact, kwa hiyo system, kama let's say for example umesema jina yako iko hapo, jina yako itaonekana, utaconfirm you're the one who lives here, ni wewe mwenye nyumba. The matter is still active in court. Kulikuwa na orders kuwa hii enumeration isifanyike because the matter is still active in court, but still tunaona watu wana defy court orders. Marũrũ ma aikari aya matwarĩrĩirie OCPD wa Makandara Judith Nyongesa gwĩkinya gũkũ akĩgeria kũmaiguithia na kũmoria mahorere. We want to know the real owners so that if the government will be compensating them to move elsewhere, the government will be compensating the right people. That is why we are here to do the census. We are not evicting anybody, and there is a procedure for everything. Sisi ni watoto wa pensioners na wazazi wetu in any way hawajaambiwa kuwa shamba yao inauzwa. So sisi tungependa that kama any other thing inafanyika hapa kama resident association tujulishwe. Aikari aya marauga gũtigwo nja na kwaga kwĩrwo marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũndũ ũtũmĩte mekũwe kũrĩ na njama iratwarithio mĩhang'o-inĩ ĩyo ya wandĩkithia. Tunataka mtuambie siku fulani mnakuja, sisi wote tukuje hapo na uchukue data, the correct data. Hatujakataa kuama, but chukueni the correct data ya watu correct. Si ati mchukua watu wamesabrentiwa ama nyumba zingine zikose. Mtu ameishi hapo 30 years, 20 years atakosa share yake kwa sababu walikuja na wakupatikana. Hatuwezi wakubalia wafanye chochote leo nataka hapa ndani ya estate. Juu ni property ya mababa zetu, walienda retire na kuna wale walienda bila kulipwa. Na mpaka sasa hivi hawajalipwa. Na pia sisi kama wakaaji wa mababa zetu wa Makongeni residents hatujui tunapelekwa wapi. Ni ukweli president anataka ku uplift wananchi. Angeanza na Mbotela penye alibomoa, atengeneze manyumba huko, akishatengeneza tuame. Kama koshua anataka tuishi fiti na alete affordable houses. Aikari aya manyitĩrĩire atĩ matirĩ na thĩna na thirikari kũmakĩra nyũmba, bata nĩ mĩbango ĩno ĩtwarithio na njĩra ya waragania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria nĩyendekithĩtie ambunge hamwe na maabitha a ũtungata wa mũingĩ kũheo mathomo makĩria megiĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ kũmateithia gũtungatĩra mũingĩ na gũcangĩra ndereti-inĩ mbunge-inĩ na njĩra hũthũ, kuona bũrũri ũrĩ gacĩra-inĩ ga ũkinyanĩria wa maũndũ ma kĩrĩu na njĩra nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno John Kiarie augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ aya matirĩ na ũtaaramu ũyũ, noguo mũrigo wa gũtungatĩra mũingĩ no ũkorwo ũkĩritũha. Maya meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩno kũrĩa amemba a kamĩtĩ macemanĩtie na Barũthi Philip Thingo ũrĩa ũhingĩrĩirie maũndũ-inĩ ma ũkinyanĩria, akiuga bũrũri nĩ wĩharĩrĩirie kũiyũkia tekinoronjĩ, ĩndĩ nĩ kũrabatara mathomo kũrĩ andũ othe. Strongly recommend for a parliamentary office on science and technology that equips members, even as they go on the floor to debate, to be very versed on the issues that you're talking about
of the world that we are in. This technology will drive development. As I said, we're not trying to do self-driving cars. We're not trying to send things into the moon. We're very clear. One will fix milk, one will fix food, one will fix education, one will fix health outcomes, one will fix the justice system. So I think in that context, we're doing very well. But then how do we ensure that those sectors themselves understand the technology? I don't think they do. At the pace within which technology has changed, it has completely reshaped geopolitics in the last 2-3 years. Kũngĩna kuo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩa maikaraga icagi-inĩ 252 kaunti-inĩ ya Nyeri marĩ na tabarĩra cia kũmahũthĩria mĩtũrĩre, thirikari nene na ya kaunti ya Nyeri ũnyitanĩri na bengi nene ya thĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũthondeki wa tabarĩra ici iria ikuruhanĩtie waki wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko, barabara cia rami, oro ũndũ ũmwe na maĩ matheru ma kũnyua. Kamau wa Mwangi nĩwe ũratũharĩria riboti ĩno. Kaingĩ rĩrĩa kwaumĩra mogwati icagi-inĩ kũrĩa andũ makoragwo makuanĩirie na njĩra nene, thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩa megũkinyĩrwo nĩ motungata ta ma ũhoria wa mwaki kana ona kumĩria mũrwaru rĩrĩa anyitĩka. Nĩ kũrũmĩra itũmi ta ici, thirikari ĩrongoreirie kwambatĩria ikĩro icagi iria ikoragwo matũũra-inĩ na njĩra ya gũciakĩra mabarabara, kũgathĩka matawa motheri na gũtambĩria icagi icio maĩ matheru rungu rwa mũtaratara ũkũranĩtwo ta KSIP. Maũndũ maingĩ nĩ macenjetie kuona thuri itũũrĩ nĩ mahotete kumagara kuonaga mawĩra, ciana citũ nĩ irarĩ na thĩna mũno cigĩthiĩ cukuru, tirahotaga gũthiĩ wega, no rĩu nĩ tũrahota kumĩrwo na tũraumĩra na tũtaritari na nĩ tũrehoka nĩ gũgũthiĩ wega kwa nyororoka. Na mũrita mwizi ĩno nĩ atũmire Kĩamwathi kũgĩa na change nene mũno makĩria nĩ tondũ mũici nĩ athũire ũtheri. Rĩu tũtiĩtagwo Kĩamwathi village, nĩ tweheire rĩtwa tũkĩĩta Green Estate. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ ũrakinyanĩria icagi-inĩ cia Kĩamwathi, Corongi, Ihwage Mũigana, Kĩawara rungu rwa bengi ya thĩ na ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio icagi-inĩ 252 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa kũrĩ na aikari makĩria wa 50,000 na gũciĩka survey nĩgetha andũ mahote kũheo title harĩa makoragwo. Kũrĩ andũ aitũ kuma mauma mũtitũ matirĩ mona title ya harĩa maigirwo mauma mũtitũ tondũ andũ aingĩ makorire mĩgũnda nĩ yagayanirwo na magĩkora matirĩ na handũ, koguo andũ aingĩ onaga icagi-inĩ nĩ maumĩte mũno. Ona kũngĩragĩire na thĩna tuge nĩ ta kwagĩa na ũhoro wa mwaki thĩinĩ wa icagi ici, kũrarĩ hinya mũno ngari kũingĩra kana ona andũ enyewe gũkorwo magĩteithania. CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyeri Ndirangũ wa Gaconia ũrĩa mũtaratara ũyũ ũraterebwo rungu rwake augĩte itanya rĩa gũkinyagĩria aikari a matũũra macio motungata ma hi na hi ũndũ ũmwe na kũmambatĩria ikĩro cia mũtũũrĩre nĩ imwe cia itũmi iria itindĩkĩrĩirie tabarĩra ĩno ya makĩria wa ciringi mirioni 500 kwambĩkwo. Haha tũrathondeka retaining wall kana wall nĩgetha tũhote gũthondeka barabara ya kuma main road ĩingĩre gĩcagi-inĩ, na gũkũ gĩcagi gĩkĩ nĩ twĩkĩrĩte rami ĩgathiũrũrũkĩria gĩcagi kĩu nĩgetha tũkahota kũhe andũ acio mũtũũrĩre mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gĩkoroni kĩa Mũiga Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩ kĩheanĩte mendekithia ma ngirimiti njerũ kũrĩ rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC makĩenda arutani kuongererwo mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 50 nginyagia 100. Mendekithia maya mokĩte o rĩrĩ ngirimiti ya hau gabere ĩrakinya mũthia tarĩki mweri 30 wa gatandatũ, TSC ĩkĩmerĩra gĩikaro mbere ya tarĩki 20 mweri ũyũ. Mwandĩki mũnene wa KUPPET Akelo Misori augĩte nĩ ũgwati arutani gũikara matarĩ na ngirimiti, makĩendekithia arutani kwambatĩrio ikĩro na mbeca iria ithukagĩrwo arutani kuma icigo-inĩ iria nyumagaru na iria irĩ mogwati-inĩ ikĩrekererio. Address the following: salary rise of between 50 to 100%, harmonization of house allowances, and then medical cover for teachers, and also to unveil other benefits which include and not limited to promotion of teachers, and then acting allowances for those teachers who are been given responsibilities but are not being paid for it. Isikire twambe tuhumuke na riboti iyo no tugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo ndugathi kuraya.
ũkagĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Si nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory. Ambuni ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Pragia kamomo gakwa. Nwe nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Monake hau mbere-inĩ ndanona wĩ mũkenu no ndirĩ ndona ũkenete ta ũmũthĩ wathiĩ atĩa nĩ kwega ĩni harĩ kanyanya tũronire na tũrona gekega rĩ ndĩrakĩra mũrata wakwa akĩndehe gũkũ ĩ wĩna kairĩtu kega ũmenyereire. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndereti ya watho ĩgiĩ ũramati wa rũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩtamanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris nĩ ithiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mwena wa Kamũkabi Kenyona Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa megũkinyĩtie mathiko-inĩ ma Stephen Mwangi ũrĩa ũrathirwo mwĩki hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia gĩko kĩa ũhami mokĩrĩre ikinya rĩrĩ hamwe na rĩa Minister Murkomen arĩa kũhe borithi wĩyathi wa kũratha arĩa makuhĩrĩria ceceni ya borithi na itanya rĩa tharĩkĩra makiuga ihoto cia mũingĩ nĩ ciagararĩtwo. Joseph Wachira nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Mlikuwa mnapigania, unanishika kila mtu shoda yake. Ni andu a family ya Stephen Mwangi kana Joshua ta uria aroikaine mwena wa Kamukabi Kigumo kaunti-ini ya Murang'a maihuririrwo ni kieha kia mwana wao uria ororagirwo mwena wa Mweki Kasanga riuma ikuhi oroho nona banini atongorie na Kenya mekwiyumiritie o mwaria thutha wongi akenda kihoto kionekane guku magikumithia ciiko cio nyitani migwate bururi-ini marikito wa mohoro Gitonga ni agwikinyetie na tuhariria riboti ino. Nigongona ria gukungwira mwarimu na mwandiki wa nenda Albert Ojwang na uria wakuire na njira ina kiriga moko-ini ma borithi na uria urarerembukitie mwaki munene a Kenya magetia kihoto giake makiria nenda-ini cio kinyaniria na gutuika wa kumakania ni ati igongona-ini riri rigwikinyitio ni gakundi ka andu a family atongoria atatu oro hamwe na gakundi kanini ka a Kenya kiuria kia niki ya Kenya matanatia giathi kia Ojwang na njira nene gigitigwo gitari anja. Aciari ake makiaria maihũirwo nĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka macakaĩte Ojwang ta mũndũ ũraigaga family yake mbere, mwendi andũ, mukeni, mwĩrutĩri wĩra na mũndũ ũrarĩ na cioneki nene cia mũtũrĩre. I'm the last person he talked to and his last words were, I love you, see you soon. So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. Sai sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani. Sijui nitafanya nini. Igoro wagu aciari a Ojwang makaire to kihoto kia mwana wao. No nĩ nginyagia kia Kenya ingĩ arĩa manekora moko-ini ma borithi aregenyoku mĩtugo na makanyuĩra gĩkombe kĩa ruo makienda thirikari nĩ kaimana ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. A vibrant, healthy young man, intelligent, losing his life in the manner that Albert did. And then all we hear are stories. We must say, never again. Oho nĩ mateterithitie bata wa thirikari gũthiania na mahinda makiria hoka nĩ wandĩki wa nenda. Kuona nenda-inĩ nĩ kuo Kenya mararutĩra thirikari mahĩtia na kũngĩkinyanĩria mũndũ andĩka nĩ kũragwo kana kũnyarirwo. Muthenya ũmwe atongoria aya magekora makĩyatha. And should you escape the justice that is down here, you will not escape the justice that awaits you in heaven, and God shall reward you. Family yake yũrĩtie Ojwang ona arĩ ũkiri-inĩ athio na mbere na kũrũĩra kĩhoto gĩake kuona arĩa mamũragire na anene ao marariũngwo gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ marĩ rũmande, ũndũ ũrĩa family yake yugĩte ndĩrĩranyotoka na njĩra ĩrĩa kĩhoto kĩa mwana wao kĩrethwo. Nimesema pole na nimemrelease aende na amani. Albert, usilale. Usilale Albert. Albert, I love you so much. I don't know if he's hearing, but I want him to know that he means so much to me. Even if he's lying here, I truly love him and I'll always do. Mwena-inĩ wao andũ ethĩ maugĩte magũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia na gũtirĩ mũndũ ũkũgũra guoya wa kũnyitwo mĩgwate kuona nĩ meharĩirie kũrũĩra bũrũri na kũũkũra kuma kũrĩ wathani wa ngundi njirũ. Albert Omondi Ojwang akiuma kwao aumire arĩ muoyo moko-inĩ ma maabitha a borithi ona gũtuĩka rĩu acokete arĩ mũkuo ithandũkũ-inĩ kĩhoto gĩgĩtirwo gĩtarĩ kĩroneka nginyagia thaa ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtagwo Gitonga wa Wambui. Tugithi mwena wa Kirinyaga ni ati family imwe kuma itura ria Kagumo kaunti ya Kirinyaga iracakaga gikuũ kia mwana wao uria wakuire hindi ya mirurungano ya mbeu njithi kiumia kihituku. Mwena wa Nairobi makiuga marenda kihoto kia mwana wao kuringana na Penina Wairimu. Mũriũ uria ni Brian Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 29 athite mururungano o taruna ake no indi maabitha a borithi makimugutha mutwe na makimwatura kiongo na gucungiriria gikuũ giake. Boni Wathuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ya kĩeha. Itũra-inĩ rĩa Kĩanyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ gwa Penina Wairimu nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na mĩbango ya kũharĩria kũhurũkia mũriũ Brian Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na ũrĩa ũtũũro wake warengirwo nĩ arĩa marekũĩrwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z.
kuringana na Wairimu Mutho wa gatatu tariki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ egũtũra ũririkanaga rĩrĩa mũriũ anyitanĩire na aruna ake gwĩtĩka kĩhoto kĩao mũrũrũngano-inĩ wa mbeũ njĩthĩ wa rika rĩa Gen Z rĩrĩa ahũrĩirwo thimũ na akĩrwo atĩ mũriũ arĩ hatĩka-inĩ. Ngĩigua nĩ gũka rũciũ mwana agĩtuĩka mwana tũrĩ thibitarĩ no ndiahotire gũthiĩ ndacukĩrwo atĩ mwana wakwa nĩ ahurũka. Ndamakire mũno tondũ mwana ũcio wakwa nĩwe mũkũrũ nĩ wa past boni yakwa omenya nĩ atiga ciana igĩrĩ nĩ twana tũnini andũ tũtiga mwana ũcio nĩ yatigĩra hathiĩte taũni kwandamana ta agency arĩa angĩ nĩngwenda kĩhoto yakwa kĩa mwana wakwa kĩonekane. Ni ruo muno mbona githika mwana hadu mwana athike ni ruo muno, ni uchungu sana. Mtoto nikizika mtoto bila mtoto anizike mimi, although sitaka nizike mimi, nataka haki ya mtoto wangu ipatikane na wale wengine walikufa nao. Wairimu ongereirie atĩ Maina ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ agũthirwo na mũtĩ kĩongo nĩ maabitha a borithi na agĩatũkana kũrĩa urire thakame na thĩinĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake atanakinya thibitarĩ-inĩ. Alipigwa na tear gas, akaanguka chini akakosa fahamu, nilikuwa aligirwa juu alipasuliwa skull, mikiro tear gas akigwa ndio nakosa fahamu, ugusha ngadi yako za mai kiwa ni wali giroi skull skani lukibunjika, niko na internal bleeding. Akione ni matitigana kama jenzi kuchukuliwa tumatihotire gwetha ngari niguo mwana kia mukire kumutwara thibitarĩ tondu amukwirio. Maithori otamani mo marĩ na bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria irathiĩ na mbere na kwĩharĩria kũhurũkia ciana ciao na iria ciakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Ni akĩehere thirikari-inĩ tondu ciana ciĩna kĩhoto, aiko nĩ marona mahĩtia rĩ katenda kũrutwo mahĩtia nĩ atekere kũrutwo mahĩtia nake urukome nĩ ekwaria nĩ aririe ũru kuga arĩa megũkuhĩrĩria borithi moragwo. Ngoria angĩkorwo nĩ ngũiywo rĩ ndigathiĩ borithi kũripota, ndathi borithi kũripota rĩ tondũ no gũtwarwo nĩ atwĩ nao rĩ no kũragwo tũkoragwo kai twatwĩkire ngũkũ. Mwana ti mwahũĩrigwo atĩ mwana nĩ ũgũthiĩ thoko ũgũre mwana ũngĩ. Tunataka haki ya Brian Maina, tunataka haki. Brian Maina akahurũkio Mutho wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ rĩrĩ bamĩrĩ yake thiĩte na mbere na gũkinyĩra kĩhoto gĩake. Gĩkuũ kĩa Brian Maina nĩ kĩmwe gĩa gĩkuũ kĩrĩa gĩtigĩte bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kĩeha, gũkũ bamĩrĩ yake ĩgĩthiĩ na mbere na kũria kĩhoto kĩa mwana wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mirurungano ya tariki 25 mweri wa gatano yatigire mwanangĩko wa indo, nguraro ona ikuũ cia andũ. Gatagati-inĩ karĩa mekorire gĩthagathago-inĩ gĩkĩ arĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 18, imwe ciacio igokora na nguraro na kũngĩ aciari magĩtigwo magĩcakaya thutha wa ciana ciao kũragwo mirurungano-inĩ ĩyo. Ciũria iria cirathiĩ na mbere na kwĩyũrio no ũbataire gũkorwo akĩoya wĩigĩrĩrĩki wa ciana ici. Wambui wa Macharia nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yagucĩrĩirie andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ĩrĩa muoroto wayo warĩ kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Hamwe na arĩa magucĩrĩirio mĩrũrũngano-inĩ ĩno arĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 18. Kwa mũhiano mwena wa Moro, Dennis Njuguna wa mĩaka 17 ahũrirwo rithathi ya mũtwe na agĩkua. Ilikuwa na only one gunshot wound, na this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, halafu ikatokea upande wa nyuma. Ngero orote no niyo yatungirio Brian Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kuma Mĩrangi-inĩ Ol Karau, na ũrĩa ũrerĩkana akuire kumana na nguraro cia rithathi. Ona kuo mwena wa Rongai, famĩrĩ ya Ian Opango ĩracakaya mwana wao ũrĩa maugĩte nĩ wa mĩaka 17, ũrĩa onake kũrerĩkana akuire o kumana na nguraro cia rithathi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Mimi ni mnyonge, familia ilikufa, baba yangu alikufa, mama alikufa. Mtoto kama mtoto wa miaka 17 angeinua maji
maisha yangu. Amwe aria marahonokire gikuo na nguraro matinerisha guoko kwa watho. Kwa muhiano mwena wa Olkarao, umwe wa aria maraikitio ngono noria ni watho wa miaka 18 ararekereirio na bodi ya ciringi 100 ikirugamirirwo ni muciari wake thutha wake gukuruhanio na uthukangia wa indo hindi ya mirurungano. For me, and for the reasons stated above, I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me. Family ici igithie na mbere na guthingata kihoto kiuria kinene ari no ufatie kuoya uigiririki wa ugitiri wa ciana ici. Ni aciari mafatie gutigirira mwana utakinyitie miaka 18 ndanathie mirurungano kana ni maafitha a borithi mafataire gutiga kuhuthira hinya mukiruku making'ethanira na rurungani niguo gutigirira ciana ni ciagitirwo. Girifo tera Inoro TV retore kwani wa boy wa Macharia. Ministry ya ugima wa mwiri unyitanirine na honge cia urigitani ni itanyitwo kurugeria uheani wa njanjo cia githuku na typhoid kuri ciana makiri ma milioni 20 cia kurwa kuma mieri 9 kinyagia miaka 14 niguo kugiriria ndwari iria igwatanagio na uhuthu. Thirikari iranire ati gutigukorwo na unyihu wa njanjo ringi niroria aciari oro hamwe na areri a ciana metikire gutwara ciana iheo njanjo ona angikorwo ni cikarite ihinda iraya itahetwo. Waithira Ndwati wa Mwangi ni wotuhaririirie riboti ino. Ministry ogima wa mwiri itanyite kuhe njanjo makiria ma ciana milioni 20 thiini wa kampeni iria ikambirira tariki 5 nginyagia tariki 14 mweri uyu. Njanjo cia githuku kana measles na njanjo cia typhoid tabarire ya tafanitio mwisho mwaka wa 2016. Kampeni ino irongoreirie gukinyira ciana cia ukuru wa mieri 9 nginyagia miaka 14 kuma mathukuru-ini, ihoero-ini oro hamwe na micii niguo kugiririria utambia wa ndwari icio oro hamwe na ikuo iria ciumanaga nacio. Kuona mwaka muhituku kaunti 20 ciandikithire arwaru a githuku makiria ma 150 na mwaka uyu kuma mwambiririo ciana 18 ni ikuite kumana na murimu wa githuku. Starting July 5th to 14th across all the 47 counties, we aim to vaccinate more than 15 million children aged 9 months to 14 years with typhoid conjugate vaccine, and children aged 9 months to 59 months with the measles rubella vaccine. It is a 10-day grueling all-hands-on-deck effort. This is an important moment to be able to reach the unreached. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics, they are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Tabarire ino iria inanyitite migurani ithingiriria aciari kana areri a ciana gwikirira njanjo ici amu ni thuthuretio na ikahitukio ni honge iria ciagiriire. Do this because vaccines are safe, are affordable and are effective. So if we want children to play, to thrive, to learn, to smile, this is a very simple asset we can all bring. Urge all parents, all caregivers to ensure that all their children are fully vaccinated, because this prevents frequent hospitalization from deadly diseases, to mention measles, rubella. I know some of us have not seen such cases because of the vaccination that has been happening over the years. Ona gutuika ni gukoretwo no nyihu kana wagi wa njanjo kwa ihinda iraya, thirikari ni iriire muingi motungata ma njanjo matigutigithirio amu thirikari ni ithukiire kigina kiiganu gia gutigirira thibitari ciina njanjo cia kuigana. Ona kuri uguo muingi ni uretio gwathikira ritana riri niguo kunyihia mieke ya maruru ma ndwari ici hamwe na aria ciana ciao ciagire kuheo njanjo, kuona thirikari yambikite makiria ma maabitha 20,000 guothe bururi-ini gutariria na guthomithia muingi bata wa njanjo ici hari ciana. So I call upon all parents, all caregivers, any child who has never interacted with our vaccination program, please bring your child forward
the healthcare workers are trained to be able to evaluate and know which vaccines to administer at what particular time. So don't shy away just because you missed. In fact, this is a great opportunity for you to be able to catch up on what your child missed. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na riboti iyo ya Waithira Duati wa Mwangi nĩ gũtũnengereria ihumu karitũ rĩa mbere no tũgũcoka tũcokererie no ririkane ũmũthĩ tuna ndagĩtarĩ wa first aid na kũguo ndũgathi kũraya tũmĩtwĩkirie nĩ tũracokereria. Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jumamothi na tariki 5 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Ngai witu ni ahonanagia na to uguo ni ariukagia andũ arĩa makuĩte na ni atwĩrire hinya na wathani ni ndamune ni ithuĩ twĩnaguo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ikamũrehera kiugo kia Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake rĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ngai rĩ ni augire matuko ma mwisho riri wa kanitha ni ugakorwo wi munene kuri kanitha wa kiambĩrĩria. Ni Jumamothi tariki 5 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Mwanake ye hau mbere-inĩ ndanona wĩ mũkenu no ndire ndona ũkenete to mũthĩ wathiĩ atĩa nĩ kwega? Ĩni harĩ kanyanya tũronire na tũrona gekega ndĩrakĩra mũrata wakwa akĩndehe gũkũ wĩna kairĩtu kega ũmenyereire. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tabarĩra ya mwanya ya Kenya na Kenya. Wanjiru Meta Al Hakim nĩ aranĩirie na Grace Mumbi ũrĩa wendagia magoti mĩthemba ĩtiganĩte na njĩra ya mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩ ta njĩra ya kwĩyethera mũtu. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenya na Kenya tunanĩire njung'wa na Grace Mumbi ũrĩa wethaga Kenya gake kũhĩtũkĩra wendia wa magoti mĩthemba ĩtiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mathaini ma thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nĩmo tũracemania na Grace Mumbi akĩhũthĩra thauti yake ta kayũ ga kũgucĩrĩria agũri gũkũ akĩanĩrĩra mathogora ma magoti marĩa arendia.
rugano rwa Grace Mumbi kumariria atuire itua ria kwiyandika arauga anageria kwendia indo ingĩ tiga magoti na njĩra ya mĩarĩro kwa mĩaka karundu, akiuga wĩra wa kwendia magoti awambĩrĩirie na ciringi 2,000 tu. Wĩra ũyũ nĩ ndĩũrutangĩte handũ-inĩ ha mĩaka 10 na kĩndũ, nĩ tondũ ndutĩte wĩra wa ndũrĩte ndengerete na mwarĩro kuma hĩndĩ ndokire taũni. Grace arauga we ndanginyarara wĩra ũyũ kuona nĩguo ũkoretwo ũkĩmũteithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ hamwe na kũhingia mabataro marĩa mabataranagia mbeca harĩ thabarĩ ya ũreri wa ciana ciake. Wega wa wĩra ũyũ rĩ nĩ ũngenete tondũ noigua nĩguo kuothomithĩirie ciana ciakwa, nĩguo ndĩhaga nyũmba, niĩ ndĩhaga nyũmba, nĩ ndĩrĩhagĩra nyũmba, nĩ ndĩthomithagĩria ciana ciakwa na maũndũ makwa mothe nĩ haha. Grace nĩ aratwĩra mamwe ma marĩa acemanagia namo rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ ũyũ makamũtiga agĩtara hathara. Hathara ya wĩra ũyũ reke njuge ĩkuo tondũ kanjũ tarũ mangĩũka otha ndagĩka ici makue wĩra, rĩngĩ no ũre na rĩngĩ kũrĩ ũcokaga. Wora ndingĩthiĩ kũrĩhia kanjũ haya kati-inĩ o ya ũndũ-inĩ ũcio rĩ nĩ kũrĩ jaketi rĩthiĩ cioyo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ igũire, kũrĩ cioyairwo rĩngĩ ngari-inĩ tondũ to nginya cikinye ngari-inĩ, nĩ ũguo nĩ ciorĩra. Hihi ũtaro wa Grace Mumbi nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake we mwene? Hau niĩ ingĩra mũndũ wothe ũrambĩrĩria wĩra, wa mbere ndakambe kũrora mbeca iria nacio cie nyingĩ kana cie nini, ona kwere na 2,000 ona kwere na 5,000 gũtirĩ kĩndũ kĩnini, na njuge gũtirĩ mbeca nini. Wĩna ngiri ciaku 2 ndũngĩaka wĩra kwambĩrĩria, no wambĩrĩria na ngacibo, no wambĩrĩria na tũtauro. Tukinĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo, tũgakũngũĩra Grace Mumbi nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũcamba wa gwĩtũma kĩwonjoria, arĩ mwĩtĩkia wa atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra na kawĩra, bata nĩ mũtu. Wajirometa wa Al-Hakim, Inoro TV. Nĩ ngatho wa Jirometa wa Al-Hakim. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũkumithĩtie mĩario ya mũthĩ wa ira ĩrĩa ĩrarĩrio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua yerekeirio mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku na mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ. Mĩario-inĩ yake Gachagua akuruhanĩtie ciĩko cia wanangĩki wa hĩndĩ ya mĩrũngano ya mbeũ njĩthĩ na rika rĩa Gen Z ĩrĩa yahanĩkire taũni-inĩ ya Olkalau. Simon Ngure nĩguo tũharĩrie riboti ĩno. Huge mambo ilikuwa Olkalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Karoini na andĩki a mohoro mwena wa injinia ikaria ya maugĩte ndeto iria ciragwetirwo nĩ Gachagua cirarongoreirie kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na njĩra ya kũhaka ndoro atongoria arĩa matanyitaga mbaru ũteti wake ũrĩa maugĩte nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Maugĩte mĩario ya Gachagua nĩ ya kũgayũkania atongoria hamwe na mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmanyitithania. Atũhoe mũhera tũnĩ atunyararĩte mũno nĩ ũka kũrumana ageta na ciugo ona citangĩenda kũiguĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa arokire kũu arokire araruma mũtongoria twĩ nake nĩ ithuĩ twathurire Faith Gĩtaũ na tukĩmũthura ithuĩ nĩ twathuthurĩtie mĩtugo yake tukamenya nĩ mũndũ mwega, no hĩndĩ kũrũgama harĩa mathiko-inĩ kwene etage ũrĩa ũngĩ mũrogi kũu nĩ gũtũcambithia ithuĩ atumia. Ambĩrĩirie kũruma mũtumia nyina Uhuru wa Kenyatta, rĩu okĩte nginya akambĩrĩria kũruma atumia a Nyandarua o ũrĩa tũtangĩtĩkĩra, no nginya tũrũĩre atumia a Nyandarua rĩrĩa maraimwo ihoto. Matarĩirie atĩ Gachagua akoretwo akĩendia guoya o hamwe na kũhaka ndoro atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa matamũnyitaga mbaru gũkũ, makiuga mũtongoria wothe arĩ na wĩyathi wa gũtua matua ma mũrũgamo wake wa kĩũteti hatarĩ gũthingĩrĩrio. Rĩtie Gachagua gwĩthema kũhũthĩra magongona ma kanitha na mathiko kũhũra ũteti, makĩongerera atĩ matigwĩtĩkĩra rĩngĩ atongoria arĩa methurĩire matũngio kĩnyararo amu gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 makarora wĩra wao mũndũ ĩndĩ ti kĩama. Ona acio ũrarehe acio maingĩra kĩama-inĩ gĩaku ti kuroka marutĩra mũhuko, maroka Nyandarua moke matũhoe kura.
Ogwo angikorwo mitugo ya utondete ona uri ogaikarira giti na DCP mitugo niyo riganirwo muno twikaga urithiĩ turona kwagĩrĩire hatirĩ kĩrĩra gĩaku turenda na kuma hau ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩre atumia ake na ngobu cori wĩre atumia Nyandarua cori. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tukigira thĩinĩ wa wonjoria nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhe ndeiri iria cigũkũ bũrũri-inĩ mĩtambo ya kũheia iria makĩria ma 200 cia mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akĩheana macini cia kũhehia iria ndeiri-inĩ ya Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro ya rita 5,000. Mwandĩki witũ wa mohoro Wero wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũrahũra ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari rĩu nĩ yanjĩtie kũnyagia macini cia kũhehia iria 230 ndĩri-inĩ cia arĩmi. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke nĩwe warĩtio arĩ ndĩri-inĩ ya Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya kũheana macini ya kũhehia iria ya mũigana wa lita 5,000 kũrĩ arĩmi. Kupitia serikali ya William Ruto tumenunua coolers 230 na zitaenda kwa counties karibu 40. Na tulisema tutaanzia kwanza na zile counties ziko na maziwa mingi zaidi, sana sana hizi za mlima na zile za Rift Valley. Mweke augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara kĩhĩri ya kuongerera iria bũrũri-inĩ arĩ hamwe na kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ na mbegũ cia AI nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe nĩciona mbegũ ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩ na ũhotekeku mũnene wa ng'ombe gũciara mori. So kuna hii teknolojia sasa inaitwa sexed semen. Unapatiwa mbegu ya ng'ombe yako na almost 95% utapata heifer ile ya kike ndio iwazalishe maziwa. Lakini hiyo mbegu inatoka bei juu zaidi. Saa zingine tunasikia 4,000 straw moja, 7,000 straw moja, na rais akatoa amri ndio tuhakikishe tumeongeza ile maziwa tunapata huku Kenya. Akasema kutoka July 1st, na July 1st ni leo, tupunguze kutoka hiyo 8,000 ifike 1,000, hiyo ingine 7,000 serikali ilipe. Mwanini wake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte nĩ mekũriũkia borehole ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe nĩguo ndĩri ĩyo yone maĩ na njĩra ya ũhũthũ nĩguo kũnyihia ngarama. Na nĩ twarikanĩra na PS nĩ gũtũrehera mĩtũngi nĩgetha ngari yathiĩ thabarĩ rĩrĩa yathiĩ ĩgoka ina iria rĩingĩ nĩgetha tũkanyihia cost of production. Kuma maũndũ maingĩ mũno twarĩrĩria haha nĩ mũĩ budget ĩno ĩrahĩtũkire tũreheririe cost kana igoti rĩrĩa rĩothe rĩkoragwo rĩkuruhanĩtie na indo iria tũrehaga cia gũthondeka irio cia ng'ombe na irio cia ngũkũ na irio cia feeds ciothe cia animals ciothe nigetha gutigirira ati mbeca iria murimi ona aikia muhuko cia iria cia itumbĩ cia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ati mbeca icio igakoragwo cina maruto manini muno. Arĩmi na ũrũgamĩrĩri wa ndĩri ĩno makiuga harĩ ũrĩmi wao nĩ ũkwandandũka amu mararĩ na ũkunderu wa macini cia kũhehia iria. Hii kura itatusaidia, maanake mbeleni maziwa yetu tulikuwa tuna cool na facility tofauti kama 3 zikiandamana. Sasa maziwa yetu kwa kiwango kikubwa itakuwa inawekwa kwa mashini moja. Hapo basi itatusaidia kupunguza gharama. Irio nacio nĩ ikĩgĩte na goro mũno makĩria, ona tũtirahota kũrĩma ona andũ aingĩ tũraigua ta tũngĩnina mahiũ nĩ tondũ wa irio kũgĩa goro. Koguo irio rĩu koguo thirikari ha irio mũtũgũithĩrie bei ya irio tondũ icio nĩcio iratũhinyĩrĩria ona hakuhĩ twage kũrĩithia mahiũ. Rĩu maugĩte mena mwĩhoko mũnene atĩ tabarĩra iria thirikari ĩthiĩte na mbere na kwarĩra cia ũrĩmi wa iria ciakinyanĩrio mũrĩmi nĩ akũgĩa na umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wake. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩtwe Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa aciari atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 20 kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ kũrĩma na kũrĩa irio cia kĩmerera na mũno makĩria mũthemba wa mboga nĩguo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ oro hamwe na ciana ciao. Mathomo maya matabanĩtio nĩ University ya JKUAT Juja ngwatanĩro-inĩ ya anyitithemi angĩ ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Thukuru wa University ya JKUAT mwena wa Juja nĩ ũnyitanĩire na anyiti itemi angĩ gũthomithia aciari atumia
aria matakinyetie miaka 20. Bata wa kuria irio iria ciagĩrĩire nigetha kugacĩrithia ugima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Arutani a JKUAT makiuga nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa aciari ethĩ mararĩa irio fece iria citangĩguna mĩĩrĩ yao. Currently, people are consuming unhealthy foods. We have a lot of fast foods. Many of the Gen Zs I know, they will want pick up chips and eat, but they eat very little vegetables. But for them to be healthy, they are the future. They are the people who are the leaders now, and they need to be healthy. So we thought that, one, African Kenya has the highest young population. So if we can influence some of them, they will influence others. Jinsi madaktari wamekuwa kitibu, wameona ya kwamba damu ya watoto ni iko chini pamoja hata na damu ya hao teen mothers wenyewe. So tukaona ya kwamba kutumia supplements sio sustainable. The best thing is to use diet. Aciari aya matongoretio nĩ Lilian Wanjiku kuma mwena wa Gĩthũngũri makĩiyũkia mathomo maya na kuga rĩu ona nĩ mekwambĩrĩria kũrĩma mboga cia kĩmerera na gũthũkũma nacio. Mboga ta managu, terere, kunde, indo ta icio ũguo, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nginya gũciruga, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũciharĩria, gũcihanda, na twamenya maũndũ maingĩ maigie horo wa mboga. Ndona hena ũgarũrũku mũnene mũno ũrĩa ndĩrarugaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruga. Ndĩrarugaga irio ciothe hamwe ngatukania atĩ nĩguo cikorwo na cama. No rĩu nĩndamenya njagĩrĩirwo kũruga mũrenda mwanya, ngaruga spinach mwanya. Funza kuwa tukitumia hizi green vegetable inaweza tusaidia kwa blood, kwa damu na kuzuia magonjwa kama diabetes. Ndagĩtarĩ Cecilia Njeri akiuga andũ aingĩ na mũno makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kwaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kuona aingĩ mararĩa o irio cia kuongerera mwĩrĩ hinya hatarĩ kũiganania. Watu wengi wamezoea tu kukula vitu za starch sana, ama zile chakula za kuongeza nguvu kwa mwili, viazi, chips, chapo. Sasa ikiwa watakula ile wanasema ni mboga tu, ni cabbage, na ndio tunaona wengi sasa wako na ugonjwa wa sukari. Ino ni ceceni ya Inooro TV Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩngatho Moses, ndagĩka ĩno njĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa thoko citũ nĩgetha tũmenye thogora wa indo ũrĩa ciatinda cikĩgarũra mũno makĩria mboga ya kabici. Umuthi tukumulika mathogora ma indo citiganite thoko-inĩ nene ya Nanyuki Town kaunti-inĩ ya Laikipia. Mboga imwe nene ĩrendio ciringi 30, nini ĩkendio ciringi 20, minji kiro cirendio ciringi 200, waru irebe inene cikendio ciringi 700, irebe nini cikendio ciringi 600, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, karati kiro imwe cikendio ciringi 100, kĩhuba kĩmwe gĩkendio ciringi 50, ikorobia rĩmwe inene rĩrendio ciringi 50, inini rĩkendio ciringi 30, icungwa rĩmwe rĩa Tanzania rĩrendio ciringi 10, ikũnia rĩa kilo 80 rĩkendio shiringi 2,300, irigo inene ngoro imwe rĩrendio shiringi 700, inini rĩkendio shiringi 500, gĩtũngũrũ kiro imwe grade 1 kĩrendio shiringi 90, grade 2 gĩkendio shiringi 60 he kiro, nayo grade ya gatatũ gĩkendio shiringi 40 o he kiro. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na kuiharo-inĩ citũ nĩ atĩ ikereka rĩa kana rĩa mahenya ma Nairobi City rĩkahanĩka kiumia gĩkĩ tarĩki 3 mweri ũyũ, ateng'eri magũtuĩkania barabara citiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũringana na mũtabarĩri mũnene wa mahenya maya Barnabas Korir aigĩte ateng'eri 70 kuma nja wa bũrũri nĩ meyandĩkithĩtie kũnyita itemi mahenya-inĩ maya marĩa makuruhanagia ihenya rĩa kilomita 42 na 21 kũrĩa ateng'eri a gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩama kĩa mahenya Athletics Kenya kiugĩte gũkũra kwa mahenya maya nĩ gũgateithia Kenya harĩ ihoya rĩao rĩa gũtabania mahenya ma thĩ ma World Athletics mwaka wa 2029 a Kenya. Gũkĩria ũguo nĩ morĩtie gũkeyumĩria na njĩra nene. And you are estimating the first runner to finish the last at 12:22. Okay, 21 kilometers. It starts at 8:15.
Oh, it's the last one. This one is on. The last. So that's the last. Okay, 10K starts at 10. We are estimating the guys will be finished by 12. 4K, 11, and it might take the last guy 52 minutes. So I think by 1, everybody will be through with the race. Oh, so this is a passion that we have in Kenya. We in Athletics Kenya, we want to congratulate all of them, all those who have done extremely well in terms of marathon running, because they have given us a wonderful name and very good publicity for our country. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine jo ne onyendete. Onyendete taki oguo. Ngwendete itura ria Kerioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hare kanyanya turonire na turona gekega ndirakira murata wakwa akindehe guku wina kairitu kega umenyereire anekio twi haha ni amuthie na mugie hakiri na dikienda ona ringi mutikana coke haha torire ati ndina muthuri na ndari kuo mara ndari Kenya marona ndirie Kenya ni athamiire kirabu. Ngatho muno wakiria mureri wa Inoro TV ni twakinya thiini wa gikirika aria muthia aria mohoro maitu na haha twina mwalimu wa first aid kuma thivitari wa St John's Ambulance niwe Jesse Kinyua tukire kurora maundu ma guthaitira mundu hina hi riria wona mundu ni akorwo ni mutino ni ati fati gukorwo gika mundu ucio ufati gukorwo kimunyita ha mautungata ma hina hi mari hi ni nawe twiku mucine tufati gukorwo tukimenya niki tukiri na Jesse niwe wita dagitari no ni mwalimu wa first aid. Karibu sana kwa Inoro TV. Thank you muno. Breda ya rire mundu aigwa first aid ni kuga atia na hii tukihuthira kiugo gya kimoni first aid. Thank you muno. Kiugo first aid maita mengi kana
kiana tuika interpreted ore gutari tondu mundu ugaga ungiko ndu o wothe na hiwa na igwa mundu akiuga ngari ni agia na thina kwareke tombe tumeke first aid no iyo ti first aid. First aid tugaga ni kugitira mundu kana gutangikira mundu hindire kumira undu wa hinahi na hindi hota ukorwo wi bara ureka shughuli ciaku mundu atemwo kana hihi wi mihangu-ine yaku mundu agwa kutangikira kuriko mutangikira tana mutwara thibitari niko twitaga first aid. Na undu ungi wa first aid tugaga no nginya uhuthire kiria wi nakio ni tondu mahinda mothe ndungikorwo wina first aid kit teno twinayo haha no hahota kumira accident ndagika-ine yothe koguo iyo ndio twitaga first aid. Riria wakorwo ati we ni uratangikira mundu ri ni maundu mariku macubati gukorwo kimenya thiini wa hakiri ciaku hindi gwatuka we ni we gwika first aid yo? Undu wa mbere tugaga no nginya ukorwo we na kiria ukorwo we calm na hasa angikorwo ukorwo uratangikira ta ciana tondu tugaga ukorwo ni ta muciari rege ko ni mwana waku wona thina ni ukoraga rege no wamaka na wona wamaka ugakora mwana ucio nake akamaka makiri gukira koguo ufate ko uri calm ona hiyo na nginya thibitari ukona ndagitari uhota guthii ukona we murwaru no ona ndagitari ukari mundu eketara maka kana niki no nigo mako mathomithitio ucio nigo ndo wa mbere ndo akiri tikwaga umundu acha tikwaga umundu no ni makorago makenda gugutua kam tondu we no imagine no athi he ndagitari ndagitari okonio ria makite ai na hapa uta survive kweli ruga kora ndagitari ngiuga uguo nawe ni uko ni gukoe na wasiwasi kogo ndo wa mbere ufate ko we kam na we konie murori ucio no korwo ni wina kiria wina injuries joru no ni ukohona. Undu wa kiri na niguo wa bata muno ufatire kumuhe kiria mwihoko ukamwira yes aha ni wekate umumia lakini niguguteithia uri ingihota na nigugutwara thibitari na ria mwisho na niguo ningi still wa bata ufatire mundu ucio umutware thibitari tondu na maita maingi mundu agatharikirwo ukamuteithia no ukamutiga barabara-ini kuuga ni atoro thibitari ni andu angi no ndofataire gwika uguo ufataire kutigana nake wa mutwara he ndagitari kana oyo ni andu ari qualified ambulance. Gwetha twambiririe haria muciini ona tutanamba guthii barabara-ini kuria ukona mitino nitukoraga rimwe ona arutitu a wira kana hi mutumia urajindorera ukuheaga kana irio kana nikoya kindu nikameria ufati gukoya atia? In fact ni kiuri kiega muno tondu ndo wa mbere twanona kaingi ciana unfortunately ciana nginya ringi ni kuaga gakoya kindu gakaikia kanua gagaitwo na haha ni hari ngurani ya guitwo na kwando na hihi wana rihita ngwa citari na mai ukaigwa no ni akwanda ni aregera hano wana wanyua cege gaikuruka na ni kuri gwitwo ni kindu kingingira njira-ini ya riera tariu anona ciana igathi guthaka na toys iyo kaingira njira-ini ya riera ta besha kanona nginya bebe ikaregera riera-ini riu ukona mwana ucio ndangihota kuhuhia kana riera ritingikinya mahuri-ini. Undu wa mbere uria wabataire gwika ni unyite mwana ucio kwanza na kwina kiria kwina ikira ithatu ni kuri ria twitaga na githungu infant ni mwana utakinyitie mwaka umwe na ni kuri uria twitaga child ni kuma mwaka umwe nginya miaka around miaka 12 na ni kuri adult. First aid mundu othe ukinyite makiria miaka 12 tumukoga ta adult no ni undu ritani tete ni undu wa sheria. Ru agikorwo ni infant undu wa mbere ufataire gwika ni unyite mwana ucio umungarie aikarire guoko gwaku arorete thi arafu kahora haha kiria tumicita ka shoulder blades umuringe ta ciara ithatu kiande-ini thutha mugongo hau kiande-ini literally gatagati ga ciande umuringe maita 5 ukiroraga kanua no ugikoga uguo ufatire ku make sure ni unyitireire ngingo tondu ngingo ya mwana ucio utakinyitie mwaka umwe ndikoragwo ina hinya koguo muringe maita 5 ukiroraga kaonekana kindu kiu ni kiahatuka ogo gitina hatuka ugarire mwana arore iguru ucoke umuhi nona haha gatagati ka kiria haha githuri-ini umuhinya maita 5 wana mahinya maita 5 uroreka ni gikuma riu ukugitira uma hau immediately ufatire gwitana atoro thibitari. Haya ni kumuringa owe kana ni kumuringa ndonaga kiria mundu ameria kindu ri ahaguthagwo gudi akarigota mwena bara nake acha we don't recommend that ore tugaga wambe muringe wone okondera uma no uthi ukiongagirira hinya no ndukamuringeta
ta muma notho nake no kumuringe ugathi kungagirira na hindi wa mugarura ni kumuhinya kana ni kumuhinya tushitaga kiria tushitaga abdominal thrust ukamuhinya ha githuri-ini maita ta 5 umuthi ndira turore maundu maingi matiganite riria wakora hihi o mwana tocio ni ahia ni cai uma hau gikombe-ini ni aguthukira na uma muhio ni akorwa akihia. In fact kiu nakio ni kiuri gia bata muno tondu especially ciana cia kinya miaka ya gutangatanga twanona maita maingi tugitwara ciana thibitari miaka ya gutangatanga hindi no kana kare thomithia gutamba wakora mwana hihi ni athie mucii ni agucia gitambaya kina kindu kihiu ta cai uguo tugwa agweta ciicoka muitekera na kogo ndo ambero na itathiite kugore turigitaga mwana tocio advice kuri aciari kindu giothe ungiona mwana ucio hota kugucia kimugwire ufatire gukieheria indo ta itambaya ni njuri twendete muno kwara itambaya metha-ini na dining table no ucio ko igwati tondu mwana ucio ni akwenyitirira na agucia gitambaya kiu kana okorwo ti uguo ona athie riko hihi na nduramenya thiku ici tukihuthagira gas iri iguru mwana ucio agakorwo ko ni ta thaburia ina mai mahiu no amenya gathi kunyita handu ikamugwira twanona incidents ta icio koguo ndo wa mbere aciari kana othe aria mararora ciana maundu ta macio ni mabatire kwihuga namo muno. Anyway unfortunately reke tuge mwana ni ahia undu wa mbere na wabata na makiria muno ubatire kumuitiriria mai mahehu ndakahinda kadagika 10 ndanaigua na msho nayo wanaigua andu mino makiheana maundu maingi mwikie mutu-ini na ndaya magego ngamuheiria muitiriria iria maundu ta macio undu wa mbere tugaga kiria ngothi yaku ndikoragwo ina kiria ti njega na uhoro wa mwaki na githungu tubiugaga it is a bad heat conductor. Hihi wananyita thaburia ukahea guoko no ona wiga thaburia yothe ukigwo bado no rahea guoko niguo tuko urugari ucio rio theinie riu koguo ribatirie gwika ni kweheria urugari ucio tondu urugari ucio no guthina mbere na gucina riu koguo mwana ucio ubatire umwitiriria mai kahinda ka ndagika 10 ona umwitiriria mai at least ni kweheria urugari ucio withiini wa mwana. Ni kuri no tiganu wa guitiriria mundu mai na kumwikia mai-ini? Good question. To recommenda ndukaikie mai guoko-ini hado okonita nitakirayo uguo twendaga mai maratherera tondu mai macio ni magukua kiria magukua urugari ucio maweherie koguo very very important okorwo wi mucii no huthire ta tapu okorwo nduri na tapu no weke ndo ta jagi wekera mai ugacoka gaitiriria kindu ta ndagika 10 haya na okorwo nyumba in fact no hene example njega tugaga ino tumita kitchen film ona miona kaingi tumihuthagira ta gwika ati ona nginya kuhumbira indo ta cukari kana pudding gaka ndungiaga first aid kit ndiko twina dressing no ru tuga no korwo titi ndagika cia korwo ina first aid no kitchen film teno after ndagika 10 ohe handu hau na gitumi giako hani tondu wa ona ngothi yaku yahia ni luzaga fluid mai makoma na riu no kuona mundu ucio wahia ni akogena condition tutaga shock kurigiriria ugo nikio tuhumbagira na kindu gitagwo kitchen film na joke rio rigi ukuhumbira ndagitari okahora ukuhumbira na karatathi gaka warikia guitiriria mai kana ndagika 10 after ndagika 10 no itiriria mai ndagika 10 no eheria urugari ucio witheinie ukahumbira niguo kiria niguo urugari ucio niguo mai matikore matika evaporate na tugaga mwana wothe wa mwaka umwe gucoka nathi no nginya atwarwo thibitari ni tondu na githungu tugaga twari gihoro body surface area ugakora mwana ne kwena body surface area nene gugukira ungihea guoko ti undu mena mwana riu koguo mundu ucio no nginya atwarwo thibitari na tutana kinya ha guthie thibitari reke tugo ko ni ta mundu mugima ni gukora ringi ni ari na indo ta bete na yokwena bangles na indo ta icio ni ufatiro gacieheria atanambiriria kuiba no ndukarwe nacio angikorwo ni ari okorwo bete ni arega kuma tigana nayo no ikorwo ni kuhota kuma mieherie mundu ucio atanambiriria kuiba tondu onambiriria kuiba athie thibitari ningi ni gukorwo ri wira ungi munene kweheria bete yo jongerere undu ungi wa kuhia mahene maita maingi no ria tutari na ihinda riganu na ni kuri kuhia kwa mwaki ugakora ringi mundu ni reke tuge ni ta kurugaga ngwe anyita mwaki twanona maita maingi ugakora mundu ringi agwikirite scarf ikanyita mwaki ugakora mundu ucio ni ahia ringi ni ukoraga nguyo ni nyitirira mwiri
na tugaga ndukagire kumieheria tondu no amieheria ikuma na ngothi na uguo uko githukia makiri koguo ndugetekire kweheria nguo iyo but the same thing itiriria mai no muohe wana wa muoho ko na kitchen film mundu ucio ni nginya atengerio thibitari na mahia magi ni hotu ikole electrical burns kore twitaga kuringo ni thitima na njuge thitima ndirigaga mundu no ni tondu ona wahutia thitima ni affectaga muscles mundu akaruga na kaingi ukoraga mundu angijita thitima akoragwo ina ironda maita meri ni kuri twitaga point of entrance and point of exit haria wahutiria thitima ingira mwiri na haria maki wa thitima umira mwiri koguo no nginya ungiukaigo mundu ni anyititwo ni thitima ukoro ucohoro coko we in your mind ati mundu na uko ina ironda igire alafu sorry tondu twari hau ha thitima twanigwa mundu ati aguthwo ni thitima ndufati kumunyita ufati kuoya bao umuguthe ndeto ni ama hau hakugutha no hena kathira kanini mundu ni aringo ni thitima ningi ucoke umuguthe but anyway it is true no tutiuga uringe mundu ni kweheria wayo na bao tondu ungimuringa of course ni kumuongerera ruo no ufataire okoro hihi akomire wayo ya thitima ufataire woe kindu gitangigeria mwaki wa thitima tamba woguo weherie wayo no tikumuringa ndigo tuna dakika 4 na niguo tuna maundu maingi ma kurora ndindanona mundu ndagitari tucoke gicagini agithie gutwira thara tumacini tu tukoragwo twiho twa gwikia thara agatinio guoko kahinda ta kau mundu ucio fati gukorwo kimweka atia kio ni kiuri kiega muno in fact twanona maita mengi ona ginya kiria ugakora accident ine hihi ngari ni ciaringana na ugakora ona especially horo wa fikifiki kana ici twitaga nduthi ugakora mundu ni agwa na gatinika kuguru undu wa mbere uria ufatire gwika okoro hihi guoko ni gwatemwo na gwatigana na mwiri ufatire kuoha hau hatigara ohe fio tikuhani no he pio niguo thakame itige kuma wona oha fio korwo thakame ndirauma patio ya tinio umioe umekire munyore thiini na ungehota kuona umekire handu hahehu ta ice ungiona kindu ta barafu uingirie thiini na ni very important or not accident umira thaa cigana niguo wandike arafu mundu ucio afatire gutwarwo thibitari as quick as possible ni ndo maundu mere one agikorwo tinite handu ta guoko ena arteries iria icitaga thakame ni ciata gwita thakame nginya akue undu wa kere oguo arathie gikaraga niguo patino itinirio niguo thiega ikahanaga ino tera thuka koguo afatire gutwarwo thibitari na riu ugire twina gwi thank god ndagitari cito surgeons mahotaga gucokia some parts na mundu agatuika mundu wa kawaida yare mathecoka hiu wakora tu mundu ni athecoka hiu ufati kumuruta kahiu kahiu kana gathecwo na mugwe ndukanagirie kuruta tondu mundu agikorwo ni athecetwo ni kindu ta kahiu kingiraga thiini na gakahinga mikiha koguo mikiha ndingita thakame no ona uruta kahiu kau kana mugu ucio thakame ni kumbe kwambiriria kuma na ina ku thiini koguo ndongihota kumirugamia koguo tugaga uria ufataire gwika ni kahiu kau ugathondekere what we call padding iguru undu gatakuhota guguthia githakaga arafu runugo mutware thibitari uguo oko ni kindu kiraihu tare oko ni iti mundu gitwara mundu ningi iti muri mwiri no utinie but you make sure that mundu ucio ndona mikate ndona muthukia ugitinie iti muri ritikuinaina niguo ndirauga ukorwo very very careful when you're doing it ndagitari ndeka cito ni ciathira na ningienda kumenya andu a tear gas andu marahurwo na uri wao ni atia tukumarigita atia tear gas nayo kaingi maita maria meigi ikaga ati in fact thina uri munene ukaga ni undu mundu angikoe na thina wa gwika ati kindu ta asthma ni kwiri njuru makiria no uri ufatire gwika wa mbere ni oguo andu wona andu magika tikuhoka Colgate mai ni mateithagia na wehere haria hatari na tear gas na angikorwo mundu ena thina wa kuhuhia hihi wahota gukora mundu one ni aremirwo ni kuhuhia no muikarie thi aina membere no kohie na thina wa asthma ndagitari mathaa maitu Regina aranjira ni mathira ukoro kiugo horo nigetha riu turikiririe na ndagika nuthu ni thengio muno mwiroreri wa Inoro na no nyende muno ku encourage first aid tutingehota guthomithia yothe na ndagika icio nini koguo ungihota uke St John Ambulance ithe tuthomithanagia first aid tondu ni kindu knowledge ino ni kwiri ya bata
whether we wira-inĩ kana we muciĩ koguo we encourage you uthome first aid. Nĩ ngatho mũno makĩria na nĩ ngwĩrutwo na nĩ gũthoma first aid ndo maũndũ matiganĩte ndukara ndathoma nĩ ngwĩtwo ndagĩtarĩ nĩ ngatho mũno makĩria. Alex wa Jamii Pishori nĩ ndakuna mitambo-inĩ Njamba Makutano gĩcohi wa Starehe na Njenga wa Kĩgoco nĩ ngatho na hau ndahĩtũkia ndagĩka cia Regina hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩrorera, nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ, director nĩ Regina.